Ni tariki igere mweri wa Dithemba mwaka wa 2024 ni gutiriha mwaka o hari hothe ongikorwo gitamukira mwiroreri wa Inooro TV twina ngatho ni undu wa gutucagura muthenya uyu wa mwambiririo tafarira-ini ya uge waku tafarira iria tukoragwo tukimurika maundu matiganite maria marakuhutia we o haria hothe ungikorwo uri na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria maundu megie gucokereria kwa kemera kia mbura ni maundu maingi makoretwo magithie na mbere kuri andu mathamitio micini yao kuri mimera ya nangikite na ministry ya ugitiri wa thiini ni koretwo ikiuga ati kuri na kundu marathie na mbere na kumurika uria maundu maikaire nigetha kungigikorwo ati kuri na andu mari ugwatine mathamio o mbere mutino utononeka na hatiri undu thagaja ni muthenya wa mwambiririo toguo muruna wakwa agikorwo agikwira we mwirori wa Inooro TV haria hothe ukiri ukiririkane ati tene twiragwo ati mbura ya gukinya Dithemba niyo ituheaga irio cia Januari na mweri wa keri na mweri wa gatatu koguo umuthi tugukorwo tukiaririria maundu mau mothe nigetha tugikorwo tukimenya uhoro wigie riera na ucenjia wa riera mibango ri hana ni tuhuthagira Nairobi town na ni njui ni gugikoragwo na uhoro wigie mbura mai maingi muno makiria ta Friday ndakinyire tuko makiuma kodo gutiganite kumana na mbura iria irathie na mbere na kura na goko thiini wa studio turina ataramu megie mibango turina ataramu megie guthaitira mitino turina ataramu megie urimi na nitakuga ati mwiroreri wona waikarania na ithio ceceni-ini ino ya Inooro TV na makiria tafarira-ini ya uge waku ugukorwo withiranirio ni maundu maingi tungigakinya ati tafarira ino ni kumitiriha turamitiriha ni ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia na ni njitagwo Gicimo Joseph thiko ciothe ngwamba gutiga moko-ini mega ma Gathoni wa Njihia nigetha kumenyithie maria marahanikira muthia wa kiumia no tugicokereria ntukwambiriria ndereti wihariria wega na thimu yaku wambiririe gutwandikira kuhitukira njira citu citiganite wambiririe na kuregwa Facebook ya Inooro TV Kenya ya kwa mundu kibene ya Gicimo Joseph Rondomwe na ya Gathoni wa Njihia na namba itu ya SMS na ona ningi okuria wa X wetagwo kwa X makoro magitwandikira nigetha twaranirie wega tumenye uria riera rihana na maundu makiikarite ati Twabe tukumenyithia maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri na gikundi kia maseneta hamwe na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ni morotete ministry ya kigina bururi-ini makiuga nirahinga murutire wa wira wa thirikari cia kaunti na njira ya kwaga gucitumira kigina kiria kwagiriire makiaria mari kaunti-ini ya Trans Nzoia maseneta acio maugite no nginyagia ministry ya kigina ikarekereria kigina ihinda-ini riria riagiriire niguo mihango ya utungata itige kurugama kaunti-ini Cherargei akiuga kuri shiringi bilioni 3 cia nyongerera cia gutumirwo kaunti akienda cia becirihe mathiri gukiri uguo maseneta maya ni mahinyiriirie thirikari cia kaunti onacio ciikirire hari kungania beca matura-ini na kunina witangi. It is now up to them to utilize the money for the service delivery to the people of Trans Nzoia and other 46 counties. Mark you by October, according to Ministry of Treasury, by October this year, the National Treasury dispersed 158 billion to all counties. We want to urge the Ministry of National Treasury, under Article 219 of the Constitution, any money that has been appropriated by Parliament should be dispersed to counties with immediate effect. But the problem is here. As my colleague have said on control of budget, we want to appeal to control of budget to streamline the requisition of counties. And the issue of late payments, late approvals by the control of budget, and which we are going to take it up. I am going to do a statement on Tuesday to make sure that counties receive approvals at a prompt time. So I think that is what we are here for. We are here
not to fight with the counties, but we're here to support the county governments and make sure that you receive your payments on time so that you can also pay your contractors. We also know that late payments now leads to the pending bills that are found in the county governments. Maafitha a ugitiri wa matora ahujia a dini itiganite hamwe na athuri a njuri njeke ne manyitanire kuhurana na ciiko cia ciana gutiga cukuru mwena wa Igembe kaunti-ini ya Meru magitetia kuongerereka gwa ciana iria itigite cukuru mwena ucio. Maya mahanikite thutha wa mucemanio na honge itiganite iria ihuranagira githomo kuria itetetie wongerereku wa ciana kuhikithio tene guku ciana 30,000 cia thi wa miaka 18 cikirekana ni itigite cukuru na kuingirira mawira ma gukua na nduthi gicigo-ini kiu. Gukiri uguo honge ici ciugite cikwambiriria kambeini ya kuhurana na uhoro ucio wa ciana gutiga cukuru. Towards this big problem that has ailed our community for a very long time. We cannot hide the fact that school dropout is highest in this region, and one of the main reasons why there is that high school dropout is because we have enabling factors like miraa harvesting. Honyo kwa wakulima miraa ni baraka sana, miraa is a blessing, lakini kwamba ikifika kiwango wewe unaajiri watoto to the extent kwamba waende shule, and then you are turning miraa to be, a crime. So come next year, any farmer who is going to employ children, action will be taken. Hapa tukaamua yule ambaye anaweza saidia hapa sana ni mzazi. Mzazi asunge mtoto wake, aone wakati mtoto hayuko shuleni, mzazi anasikilia. Mtoto akienda kwa mwalimu naye anasaidia huyo mtoto kusoma. Kugina kuo ikundi cia kuhurana na murimu wa HIV/AIDS kaunti-ini ya Kajiado niciuritie mbeu njithi gukorwo na wigirereki muturire-ini wao, makiuga gicunji kia 30% kia ndwari njeru cia HIV/AIDS cigomeire andu ethi. Kuringana na ripoti ya kanjo ya kuhurana na murimu wa HIV/AIDS, ndwari njeru cia murimu wa HIV cieheririe kuri mbeu njithi gatagati ka miaka 10 na miaka 19 guothe bururi-ini, kuria marandikithia gicunji kia 61% kia ndwari njeru iria ciothe ciandikithagio guothe bururi-ini. Kaunti-ini ya Kajiado utambia wa murimu uyu wehereirie hari ciana cia gatagati ka miaka 10 na miaka 14. Rere wongerereku wa ciiko cia kuhikithia ciana tene na uruithia wa airetu ciehereirie mwena ucio, ikundi cia kuhurana na murimu uyu cikiuria arume metekere guthimwo murimu ucio. Wanachofanya michezo yao malishoni, mahali popote pale, tunapata fursa ya kupatana na wanaume wetu na vijana. Tunahakikisha ya kwamba tunaofa huduma za afya, na kati ya hizo huduma ni kuzuia maambukizi ya HIV. Wale ambao wako under ART ni zaidi ya 80%, na maambukizi ni about 3.3%. Kwa hivyo na serikali ya county imekuwa kipaumbele ili kuweza kupunguza pia infections za HIV, na kwa hivyo kwa saa hii serikali katika juhudi ya kupunguza HIV na AIDS katika Kajiado County, na kama inavyoagizwa pia na World Health Organization, ambaye tuko katika ile njia ambayo ya kuhakikisha kwamba tumepunguza mambo ya HIV na watu wanaishi vizuri. Kila mtu ajaribu kujikubali ama kupimwa. Ukipimwa ujikubali, utaishi kwa wakati mwingi, ama umejipata kubali kwa kunywa dawa.
Na mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu tukurika thiini wa ndereti muthenya wa umuthi tukiaririria uhoro wa gucokereria kwa mbura na ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ mwiroreri angikorwo wi murimi hihi mwaka uyu ri mbura igutwarithitie atia ni ukoretwo ukigetha magetha mega ni ukoretwo ukigetha ihinda riria riagiriire wa mimera yaku itanathukangio ni mbura na angikorwo wikaraga kundu kuri na ugwati wa kugumirwo ni indo ta matuika o ndumwe na miaraho hihi ni ukoretwo ukihaririria wega nigetha hindi iria mutino woka ugakorwo ni witharite mbere araniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 2288 no kwa ihinda riri ngwamba njikie mwaro kuri Geshimu Joseph nigetha akorwo agitutindika itena ria mbere ria ndereti itu. Thengio muno Gathoni ni undu wa gutwarithia wega thiini wa mohoro maitu na kumenya uria kiumia kirathirire wega muno makiria ukiririkane ni kiumia kia mbere kia mweri wa Dithemba mwaka wa 2024 na haria hothe ukiri no wega ugithie na mbere na gutwandikira kwitukira njira citu citiganite wambiririe na kuria gwa Facebook ya Inooro TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni ya Geshimu Joseph Orodumo na Gathoni wa Jehia na kuria gwa X kana Twitter no ukorwo ukitwandikira Orodumo na ningi namba itu ya Methi tukwiraga ati uge waku ni uge waku we ni wofatie kwaria na wofatie gutwira uria maundu mahana kuria icagi-ini mwana uyu wa studio bura ni kiringanite na njira nene muno makiria na ngwihoka thauti yakwa ni njega tondu muthia wa kiumia muthenya wa Friday ni twakiureirwo muno makiria koguo muthenya wa umuthi ngwihoka ati maundu ni megukorwo maikarite wega uria kwagiriire ndire woika ndina muruna wakwa ti Samuel Mushina kuma kuria kaunti ya Nyandarua o kuria mwena wa Olkarau karibu sana thiini wa Inooro TV tugeithie no tugitwire kwanyu kana mbura ni iraguthana no nyende kuya mweke uyu ngeithie erori othe ya Inooro TV muthenya uyu wa umuthi na gwitu kuria Nyandarua mbura ni nene nikuo ndakorwo ngiuma rucini rwa umuthi na nindagitiga onokorwo ira na iyo na wekira ciothe njiro ngonaga nguo cinginyita urugari tondu kuria gwitu Nyandarua yo ni nene so kuria gwitu Nyandarua mbura ni nene na no ngiende ngioe mweke uyu ngeithie aikari othe ya Nyandarua na sana itura riria ritu ria Olkarau kuria rikuo mucina nikuo ndoima muthenya wa umuthi na wewe plana na ni mugikoragwo mugibanga maundu matiganite uhoro wigie planning na maundu matiganite uhoro wigie tariu uguo kuraura njigua ati kwana kinya hingo ya mbura kwina andu mahinguragira siweji cia kwao broti kwina andu makinyaga handu makahingurira maundu matiganite koguo ndiui kana uhoro uyu ni wa ma uhoro wigie mbura no ndagika no guo thirikari cia county cibatie gwibanga atia riri mbura irathie na mbere na kuuthana tondu maguaga ati amia njiraga mbura yaura haha uguo mweri wa 10 no mu umenye Januari mutugakorwo na irio undu uria wa bata kuri thirikari citu tondu ucio niguo undu uria wa bata muno ti wega ati mbura ino ikirikia kura ni tugacoka tugie na thina ningi ukore ningi tukiuga irio gutire tondu kiria thirikari yagiriire gwika kwa ihinda riri ni kuhuthira mbura ino na njira iria yagiriire tondu tofauti na gukorwo kuri kundu kurakorwo na iguo na kungi ugakora andu magitwarwo na indo ciao igikuo ni mai still ni twagiriire kuona advantage ya mbura ino iraura kwa ihinda riri tondu okorwo thirikari no ike planning wega na twibange na mibango miega mbura ino no ikorwo iri uteithio kuri ithuĩ taikari a bururi uyu tondu Geshimu to ria uwi mweri wa Januari nginya mweri wena thiini wa bururi wa Kenya ti kundu kuingi gukoragwo na mbura no na miaka iria we ukoretwo wekuo bururi-ini uyu kuma riria waciarirwo maybe ti maita maingi experience ite ati Dithemba ni gukoragwo na mbura maita maingi riria tukoragwo riua riambia mweri wa 11 ta kuria gwitu Nyandarua ithuĩ tukirerwo riambagia wa 11 tuonaga mbura mweri wena kuguo gitumi kiria kinene na undu uria munene tungika ta thirikari ihinda riri ni tuhuthire mbura ino uria kwagiriire Geshimu hari muthuri umwe ndakorire wari neighbor yakwa na ni aturaga endaga gutu challenge tondu aturaga atwiraga kaneraga andu aitura muturaga murekagiriria kiguo gikagera kwa nyuja
kiguo kiu gigicoka gukinya kuria kirathie mukanjia gukiuma thutha kuria giathire na kiagerete gwaku gwakunja kuo kindu kiria thirikari yagereire gwika ni guka na mitigation measures iria cingituteithia kana cingiteithia mwananchi uhoro wigie kwenja kindu twitaga water pans kwa ihinda riri no cikorwo cire no teithio muno tondu okorwo thirikari tha ici no yone uria tungi save mai maya maybe riria gukara mweri wa Januari na wa keri ni tugakorwo tutari na thina wa mahiu na ona ukore ringi ona mai ma kuhuthira gukuria irio iria tugaga maybe ni vegetables thiini wa micii itu kugo ni kiria ingiuria thirikari maybe tondu undu uyu ndurahanika utoikaine tondu ngirora thiini wa meteorological department ni arutite neko iga ni gugakorwo na mbura mweri wa Dithemba no niki thirikari yekire niguo mbura eno ituteithie ni ahotire kwarati aremi tondu mostly ithuĩ no tukorwo aremi mangiaga gukorwo mari alert mahota gwicirio haria matigaga kuhandira irio no ho megutiga gwika atia tondu ni mweri wa Dithemba ukoragwo na riua no korwo thirikari no ihote kwarati aremi ikamera mweri fulani ni gukorwo na mbura no tuhote gukorwo mbura eno igituteithia na ikorwo ina uteithio muingi kuri ithuĩ na tariu mucina ungirora muno makiria we tondu we andu aria mabangaga uhoro wigie survey na maundu macio mothe ni mukoragwo mukimenya wega uria maundu marathie na mbere ungirora uge tariu mbura yaura ni ri mawega mayo na mauru mayo kwe hingo ukoraga mbura ni yaura ikathukangia indo ikaharagania maundu mothe maria mekuo na maria tariu kuria kwanyu ngihana muhiano kuria kwanyu Nyandarua ni ukoraga ringi ni kurenjwo borehole ni undu wa mai ma kurima no mbura ta eno iraura ri mutiramihũthĩra uthia ate reke njuge rimwe ni ukoraga gukigia challenge tondu maybe undu uria ukoragwo wi raithi muno toguo arikia kugweta borehole ni cionekaga ta cingikorwo ciina uteithio makiria tondu niguo hote kuhuthira mai ma mbura rucio irabatara okorwo ni dams twake dams cikorwo ci ready tondu okorwo ni turendaga ku harvest mai ma mbura eno tungiambitie kwihariria ringi Januari niguo tukorwo tukimenya mbura eno yo ira ni igatuteithia nona tugiplanaga maundu macio mothe tondu gicimo ni uyi ngoretwo thiini wa industry ya urimi maybe kwa ihinda riria unjuiria miaka ta 10 na kindu na proper planning tondu currently maybe aciaritu mekaga kindu gitagwo farming but currently kiria andu mareka ni kindu gitagwo biashara thiini wa urimi biashara thiini wa urimi na ucio niguo ndu ringiuria thirikari citu cigerie guteithia arimi maume kuri maundu maria tari gukorwo mbura eno ni twahota ku harvest mai maya ingiakorwo ina uteithio makiria tondu riria kungigakorwo gutari irio niguo na ithuĩ tungigakorwo tukihuthira mai maya ma mbura eno gukuria irio thiini wa micii itu haya andu aingi marauga itanakia kwa mwena uria gwegathoni andu aingi makoretwo makiuga atiriri bururi wa Kenya na muno makiria thiini wa Mount Kenya tukoretwo tukiaria uhoro wigi uteti tukoretwo tukiaria uhoro wigi kingship tukoretwo tukiaria maundu maya mothe tukariganirwo ni haria tubatie gukorwo tugithie kana haria tubatie gukorwo tukiambiriria tuthie na mbere umuthi twauga umuthi ndereti umuthi ni gukorwo tukiaririria uhoro wigi undu uria urateithia mundu wa kirima thaici kwanyu Nyandarua barabara ni njigua uhoro wigi barabara ndonire ni muraheirwo uhoro wigi apo ndonire yanga kwina maundu mangi marathie na mbere mwitaikaria Nyandarua ri kungikinya ha mutuike ati ni moiganira reke njuge mundu wa thi rimwe ni arekaga kuiganira tondu ombitwo hana uguo umuthi wa muhe giki rucio andimandaga kiu kingi no tari ithuĩ tũrĩikari a Nyandarua ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ tũgĩe na mĩbango mĩega na proper planning ya maũndũ marĩa tũreka tondu gĩcimo maybe tari no waria ũhoro wa Laikipia farming na nĩ program njega tondu irehetwo nĩ thirikari na arĩa maikarire thĩ mena itanya ati program iyo mamirane nĩ goka guteithia muikari na muturi wa Nyandarua no tio ya mbere okay
no nĩ ũkoraga hatikoragwo na kĩndũ gĩtagwo kũrũmĩrĩra. Ta rĩu nĩ tũrekĩrĩire mũno ũhoro wa launching na andũ maraheo apples mathiĩ makahande, no nĩ ũgũkora harĩ gap yagĩa tondũ nĩ ũĩ nĩ twarĩ nawe maybe gũgĩkwo launching ya kĩndũ gĩgwĩtwo Pyrethrum, no ũgakora nĩ program njega na nĩ program ũrĩa wathugundire athugundire yũketeithia mũikari ndanatua mũno rĩguo no ũgakora nĩ tondũ wa gap ĩyo atĩ after launching nĩ gũkũgĩa mĩtaratara ĩngĩ ya kũrũmĩrĩra kuona program ĩno nĩ eka atĩa nĩ yathiĩ na mbere na nĩ yateithia mũikari. Na kĩndũ kĩrĩa gĩa bata ona ti hau tũrakinyire ũhoro wĩgiĩ launching nĩ marĩa mekũrũmĩrĩra after launching, tondũ okorwo nĩ gũkũgĩa mũndũ ũkũhota kũ-encourage andũ makũrie makĩria nĩ arĩa maraheirwo mathiĩ mahande na andũ mone maumĩrĩra kana mone maciaro ma program ĩrĩkũ ma program ĩyo ya kabango. Thank you Mucida. Tũgũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ we na no wega mwĩrori wa Inooro TV ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Ũmenye no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook ya Inooro TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimo Joseph oro ũndũ ũmwe na Gathoni wa Njehia kũrĩa kwa X oro ũndũ ũmwe na namba itũ ya Ethemethi. Njambe ngũikie mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni wa Njehia arĩ na ageni erĩ nĩgetha makorwo nao magĩtũtarĩria wega mũndũ abatie gwĩbanga atĩa twĩ Dithemba nĩ mambura no nĩ tũrenda gwĩbanga nĩgetha gũgĩkinya Januari kana mweri wa kerĩ tũtikanakorwo tũkĩrĩra. Gathoni Thengio muno Gĩcimo na ta ũguo watarĩria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio ndĩrĩ na ageni erĩ. Ndĩrĩ na Anthony Muchiri ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kũhũrana na mogwati kuma kũrĩa kwa Red Cross. Karibu sana kwa Inooro TV. Na mũkĩra ũrĩa ũngĩ tũrĩ na Kimani Kamau ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi na mwĩroreri. Ririkana nĩ tũkwĩrire angĩkorwo kũrĩ na kĩũria ũngĩenda kũria ataaramu aya no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 2288. Nyambĩrĩria nawe Anthony Muchiri, karibu sana nguhe mweke ũgeithie mwĩroreri wa Inooro TV ũcoke ũtwĩre nĩ tuonete kũrĩ na kũndũ kũmwe andũ mambĩrĩirie gũthamio nĩ mbura, nĩ tuonete kũrĩ na kũndũ kũmwe thirikari yugĩte nĩ ĩrarora nĩgetha kũngĩgĩkorwo kwĩna ũgwati andũ acio mambĩrĩirie gũthamio. Inyuĩ mũrĩ ta rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩmũrĩka mũno maũndũ ma gũthaitĩra andũ rĩrĩa kũrĩ na mogwati, nĩ kũ na kũ mũmũrĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ? Thengi mũno. Hamarĩtwo njĩtagwo Muchiri wa Mũturi na ndĩna gĩkeno gũka gũkũ nĩgetha tũhote kwarĩria andũ aitũ. Hingo ĩno twarora mbura tũnyitaga ya October, November, December OND things, na nĩ mbura ĩroka na ũgwati ũrĩho na ta wĩra wakwa ũrĩa wa kũrũgamĩrĩra mogwati-rĩ nĩ tũkoretwo na mĩena ya West Kenya kũrĩa twaria ũhoro wa Kisumu, Nyando, mĩena ya rũgongo, Marsabit, tũgacoka tũgaikũrũka na gũkũ Kianda, nĩ tũkoretwo na ũgwati na gũkũ Kitui, Lower Eastern. Hamwe andũ othe arĩa makoretwo magĩtwarwo nĩ maĩ kana makĩgiĩka na kwaga kũndũ gwa gũikara nĩ andũ 2,921. Ihinda-inĩ rĩigana atĩa? Ihinda-inĩ rĩrĩ kuma mweri ũcio watarĩria mweri wa 10 ha? Mweri wa 10. Gacoka kwĩna arĩa rĩu nyũmba ciao citharĩtio 490 na nĩ tũhote gũkinyĩra na indo cia kũhota kũmatungata nĩgetha makagĩa handũ ha gũikara, makagĩa irio na nĩgetha ningĩ matinda hau harĩa magakorwo camps-inĩ icio rĩ tũgakorwo tũkĩmaheaga irio. Tũkoragwo tũbangĩte atĩ mĩeri ĩngĩ 3 mahota gũkorwo harĩa maĩ maticokete. Thengio mũno na nĩ tũgũcoka kũrĩ tũthiĩ na mbere na ndereti no kwa ihinda rĩrĩ. Bwana Kimani, karibu sana kwa Inooro TV. Na ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ mbura nĩ ĩkoretwo ĩkiura rĩmwe ũrĩa arĩmi matarerĩgĩrĩire kana ũrĩa arĩmi makoragwo mamenyerete. Rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi akorwo erĩgĩrĩire mbura nĩ ĩkura nyingĩ ĩkaura kanini, rĩrĩa yaura nyingĩ ĩkaura nyingĩ makĩria. Mwaka ũyũ ũkoretwo hana atĩa kũrĩ mũrĩmi? Nĩ ngatho na nĩ kũgeithia aeroreri itũ na athikĩrĩria itũ na arĩmi othe Kenya handũ ya rũma. Njuge koretwo na imera gũkorwo tũmenyerete gũkorwo na kĩanjahi na kĩa mweri. Na kĩa mweri nĩguo ũkoragwo gĩkĩrĩ mũingĩ mũno kuma mweri wa kana na gũkinya mweri ta ũguo mũtaaramu ũyũ ũngĩauga ũhoro wĩgiĩ October
mbura rikoragwo tutikoretwo tukirekera gukorwo na mbura nyingi na koguo andu aingi mamwita kia njahi tondu niguo kwahandagwo njahi nigetha itibataraga mai maingi kuringana na ithimi cia mai ni kuga ati mbura ĩrĩa ĩrakoretwo ikiura mweri wa kana nĩ thiĩte gũkuhanĩrĩria na ĩrĩa tũrakorwo tũgĩkiura rita rĩrĩ koguo ũgakora arĩmi rĩrĩa metereire mbura ĩkorwo ĩrĩ nini ũgekorera nĩ yaura nyingĩ na thĩinĩ wa ithimi nĩ gũkoragwo na ithimi ciugaga nĩ mai maigana atĩa na mbura yaura ĩtambũrũkĩte atĩa ũgekorera mbura ĩrarĩ yure mĩeri 3 kana 4 yaura na mweri ũmwe na nĩ toguo ũgakaigua mũtaaramu akiuga nĩ yarehe hathara tondũ ndĩrerĩgĩrĩirwo kuura ihinda-inĩ rĩu koguo ũgekorera mbura ĩyo nĩ yakĩria akorwo ĩrarĩ mililita 300 na mĩeri 3 yaura na wiki ĩmwe na nĩyo tugaga mbura ya munĩko mbura rĩrĩa kura ya munĩko ta ũcio arĩmi nĩ maremagwo nĩ gwĩbanga tarĩu kĩmera gĩkĩ nĩ ũronire arĩmi kwaũmbire kura mbura nini mbere makĩhanda magĩcoka gũkĩara ningĩ mbembe yũka kũmera kana mĩmera yũka kũmera ĩracokire kura rĩngĩ baadaye amwe marorwo nĩ mĩmera ĩrĩa mahandĩte marambindwo gũcokereria rĩngĩ koguo ũgekorera nĩ ũndũ wa arĩmi gũkorwo hihi wĩna ũcenjia mũnene mũno wa rĩera rĩ ũgekorera arĩmi nĩ maragirĩka kana nĩ maragĩa hathara nĩ ũndũ wa gũkorererwo nĩ mbura materĩgĩrĩire na ĩtararĩ mĩbango-inĩ yao kana gũcenjetie ũndũ mũndũ atangĩhota kuga ũrĩa gũgaikara kana ũrĩa mbura ĩgakorwo ĩigana na mũrĩmi nĩ akoragwo akĩrũmĩrĩra tuge maũndũ ma ũrathi wa rĩera nĩgetha akamenya njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩhanda kĩna njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩhanda ihinda-inĩ rĩrĩ kana o ũrĩa twarĩmaga kuma tene kũringana na imera ũrĩa ciarĩ noguo tũreka arĩmi maticenjetie na ũngĩrora andũ arĩa mararĩma thaa ici nĩ aciari aitũ andũ mena mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ koguo wekorerera arĩa tũkoretwo magĩthoma na arĩa mahotete gũthikĩrĩria mohoro na arĩa mahotaga kũrora maũndũ na kinyi mũno nĩ andũ aya nini arĩa mathomete mataũkagwo maũndũ na rua o matiĩkĩrĩire ũhoro wa ũrĩmi mũno koguo akorera arĩmi arĩa anini nĩ waingĩ a ĩka ĩmwe na ĩka igĩrĩ nĩ arĩa akũrakũrũ hanini koguo matirahota gũtwarithanĩrĩria kana information ĩraheanwo nĩ thirikari kana rĩngĩ tũmeme-inĩ ona thikĩrĩria rĩngĩ ũrathi wa rĩera ũrĩa gũkorwo ndahotaga kwĩciria na ũtaũre ũrĩa abatiĩ gwĩka ningĩ naguo ũhoro wa gũkinyĩra arĩmi naguo ũgakorwo naguo nĩ ũraihanĩrĩria mũno na arĩmi andũ arĩa makoragwo metagwo extension officer nĩ maremagwo hihi nĩ gũkinyĩra arĩmi o mũndũ rĩngĩ kũrĩa makoragwo nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkundera kwao na rĩngĩ ona maũndũ marĩa magĩtokoreta ma bũrũri ma kũnyihĩrwo nĩ aruti a wĩra gwekorera ti aingĩ ũndũ mangĩhota gũkinyĩra rĩngĩ arĩmi othe hĩndĩ ĩrĩa kũngĩhotekeka koguo gakora arĩmi no makoragĩrĩrwo nĩ munĩko ũcio ona rĩngĩ kwĩna warnings kana kũheanĩtwo ĩhũge magakorerwo nĩ makorererwo tu tondũ matinahota ona gũthikĩrĩria kana gũbuatĩrĩra maũndũ marĩa mahota kwĩrwo Bwana Muchiri nĩ watũtarĩria ũhoro wa andũ arĩa mathamĩtio na arĩa mũratangĩkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo gũkĩanĩrĩrwo mbura ĩno yahota gũkorwo ĩkĩrehe hathara Kenya nĩ marakorwo makĩiyũkia ũndũ ũcio wa gwĩthara kana no kuga ngwehera haha thiĩkũ gũgakinyĩrĩra atĩ mũndũ akorwo nĩ tuge nĩ maĩ kana tuge rũĩ-inĩ rwaunĩka kana ndemu nĩ yauna agakorererwo nĩ ũgwati arĩ o gwake ho nĩ hakoretwo na andũ arĩa mathikagĩrĩria na kaingĩ arĩa manakorwo nĩ ũgwati maita maingĩ nĩ tuonete macokete gũthikĩrĩria ũrĩa turauga nĩ twageria kũheana either SMS kana kameme-inĩ gũthiĩ kwaria na kuga kwĩna ũgwati ũroka andũ metenge mathiĩ mĩena ya igũrũ arĩa manakorwo nĩ ũgwati kaingĩ nĩ makoragwo magĩthikĩrĩria na makahota gũthama maĩ matanakinya no kũrĩa gũkoragwo matarĩ mona ũgwati ũcio ona ũngĩtua kũmera rĩa mbere kaingĩ makoragwo nta matatĩkĩnĩtie na ũrĩa mũrauga mageterera kuona na atĩ nĩ maĩ nĩ mokire rĩu gacoka rĩu nĩho twĩkoraga ona ithuĩ ũgwati-inĩ nĩ tondũ no mwaka tũcoke tũtengere nakuo thĩinĩ ĩkũmaruta nyũmba-inĩ kana mĩtĩ-inĩ kaingĩ andũ makoragwo me nyũmba igũrũ kana mĩtĩ-inĩ na nĩkuo tũkoragwo na teams ciĩtagwo Red Cross Action Team kana andũ a gũteng'era rĩrĩa kwĩna mogwati ona rĩrĩa kũraura bũrũri andũ othe nĩ gũteng'era mateng'eraga nĩgetha matikaurĩrwo teams citũ nacio nĩrĩo makoragwo me standby kana metereire gwetwo kwĩrwo nĩ kũtũrathi tũgathiĩ gũteithanĩrĩria kũrĩa andũ makoretwo manyitĩtwo ũgwati-inĩ tondũ wa maĩ ngũcokerie ngwĩre nĩ wega andũ gũthikagĩrĩria ũrĩa kũrerwo nĩ kaba gũkorwo wĩgitĩte ũkorwo wĩ muoyo gũkĩra gũkoragwo nĩ ũgwati tondũ
wa gutu ini waigua uria kuroka no ukauga no mwaka nginya wone maĩ nĩ matonya nyũmba nĩrĩo ũrambiria kuma tondũ rĩu tũkoragwo na thĩna mũingĩ kwambiria kwĩra andũ ta tũhũrĩre na video tuone tondũ ona ithuĩ no mwaka tũgatara tukona okorwo maĩ matikinyĩte tuge me maru-inĩ twahota kwaga gũka no okorwo maĩ maya nĩ magũkinyĩrĩte handũ ta rĩu gĩthũri rĩu nĩ emergency mwena witũ no mwaka tũteng'ere ĩgũteithĩrĩria harĩa tũngĩhota na nĩ weka wega mũciri nĩ kũhutĩrĩria hau hegie maũndũ marĩa ũngĩona ũmenye mũndũ ũcio ũgwati-inĩ nĩ watarĩria ũhoro wa maĩ gũkinya mũndũ maru-inĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ mangĩngora tuge ta ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura menye ndĩ ũgwati-inĩ kana nĩ maĩ gĩkĩro kĩrĩkũ ingĩkora menye tokorwo nĩ ta rũĩ ndiagĩrĩirwo gũkĩra okorwo nĩ mangora nyũmba njagĩrĩirwo ndĩthare na ihenya ta ũrĩa kwahoteka ikitwarĩrie mwena wa nja ha mbere wĩ na gũkũ nja na no akorerwo nĩ mbura kana maĩ marateng'era makinyĩte inji 3 macio nĩ magũgũta inji 3 manginyĩte magũrũ-inĩ inji 3 ni igũrũ wa gathũng'wa hanini tu macio nĩ magũkũhota gũtaha ta mũndũ ũngĩgeria gũkera na nĩ marateng'era nĩ marathiĩ maĩ makinyĩtie futi 1 kana inji 12 nĩ magũkua ngari kĩndũ twariganĩrwo ithuothe nĩ atĩ ngari nĩ cikoragwo na mĩrũki magũrũ-inĩ rĩu kaingĩ andũ makoragwo na ngari monaga ta makoragwo na ngari nditũ kana cingĩhota gũteng'era na maĩ no makariganĩrwo tondũ wa mĩrũki magũrũ maya macuĩkaga magatuĩka tarĩ kĩndũ floating kĩndũ kĩrakuo nĩ maĩ raithi na nĩkĩo ona ithuĩ twĩraga andũ ũngĩkorwo nĩ ũrona mũndũ agĩtwarwo nĩ maĩ maũndũ ũngĩka at least nĩ matatũ ya mbere korwo wĩna mũkanda mũraihu kana mũkanda ũngĩhota gũikĩria mũndũ anyite mũikĩrie korwo wĩna mũtĩ ũngĩmũnengereria anyitĩrĩre ũmũgucie ĩkaguo ya gatatũ korwo haraihu ndangĩmũkinyĩra na wĩna kĩndũ ta kĩbũyũ gĩkunĩke kĩbũyũ ta kĩa rita 3 kana 4 kana 5 ũkamũikĩria akenyitĩrĩra kĩbũyũ kĩu o harĩa maĩ makũmũtwara nĩ akũhota kwĩruta no ndũkanagerie gũtonya maĩ-inĩ nĩgetha noguo nĩguo tuonaga andũ aingĩ magĩka ta kũrĩa tuonaga ngari cia kuo nĩ maĩ tuonaga andũ mateng'era kũingĩra maĩ-inĩ thĩinĩ na nĩ ũru tondũ kaingĩ maĩ njugaga andũ mahe maĩ gĩtĩo tondũ maĩ matirĩ na gĩtĩo matiratambũra atĩ nĩ binadamu ũkahotithia mũndũ ũngĩ koguo ũrĩ kuona mũndũ egwati-inĩ ĩka maũndũ macio matatũ tuga kana mũrekerere athiĩ nĩ agũthiaga tayari no nĩ njũĩ instinct cia mũndũ nĩ hinya mũno kũrekereria wone mũndũ agĩkuo kĩonaga no tugaga nĩ kaba tũtere idadi rĩu rĩa mũndũ ũmwe gũkĩra andũ erĩ kana atatũ tondũ kaingĩ acio mathiaga kũmagĩra ona no gũkua makuagwo kũrĩ na arĩa makoragwo metĩkĩtie nĩ moĩ gũtubĩra mũno na nĩo tuonaga kaingĩ magĩteng'era gũthara mũndũ nĩ uga wega gũtubĩra na gũkua mũndũ gĩtubĩra maũndũ merĩ matakuhanĩrĩirio na kidogo ithuĩ arĩa tũtrainĩtwo kana arĩa tũhotete kũmabundithia ũhoro wa kũruta andũ maĩ-inĩ tũtitubagĩra tũkĩhũthĩra moko no magũrũ maingĩ tondũ moko kaingĩ makoragwo nĩmo manyitĩrĩire mũndũ okorwo nĩwe wanyitĩrĩra mũndũ ũcio kana nowe akwĩnyitĩrĩra rĩu no magũrũ maku ũngĩhota kwĩgata namo kana kũhũra maĩ nĩgetha ũmũkinyie mwena-inĩ so andũ matigakorwo na mweke ũcio mũno wa kwenda gũteng'era maĩ-inĩ nĩ kaba mũndũ ageciria maũndũ macio matatũ nĩkĩ ingĩka itakwĩkĩra ũgwati-inĩ niĩ kĩndũ ũngĩnengerana nĩgetha we mwenyewe ndũgakorwo nĩwe ũrahutania na mũndũ ũcio arekera maĩ-inĩ thengio mũno bwana Mũciri bwana Kamau ũngĩcoka kũrĩ we nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wa ũrĩa mũrĩmi akoretwo mwaka ũcio na ndiũĩ kana hihi mũrĩmi nĩ hathara aratarae kana nĩ gũkenerera arakenerera kumana na imera iria tũkoretwo nacio njoke thutha hanini hĩndĩ twarĩ haha hĩndĩ ya El Nino arĩmi nĩ makahĩte nĩ ũndũ wa mĩmera yao kwanangĩka na tondũ ũrĩa tũkĩuga arĩmi aitũ mahandaga mbembe na mboco na waru na indo mũhĩrĩga ũcio cia mĩeri 3 na kabici na indo icio rĩrĩa gũkũgĩa ũigũ mũingĩ mũno thĩinĩ wa tĩri mĩmera mĩingĩ ndĩhotaga kumĩra na kana gũkũra wega koguo ũkoraga akorwo nĩ mũrĩmi wa waru nĩ ikũrĩnyitwo nĩ mbaa kana ikahĩa koguo kũrĩ andũ ta Nyandarua mahanda waru wekorera waru ciao ciothe nĩ kubutha cia butha na ona ndawa iria irĩ kuo irutĩtwo cia kũhũrana na mbaa ũkona mũrĩmi ndaratindanĩra nacio tondũ itimũteithia tondũ waru ikĩrerete maĩ-inĩ
koguo arimi aria makoretwo na bahati muno hihi mangihoteka toguo ndaigua mwena uria ungi mutaramu akiuga ni ati arimi ni mabatarite riu naguo ni hinda ikinyu ria kuoya urimi ungi utari wa indo icio cia mieri itatu ta kabici na mboga na kabici na mihirige ingi ya mboga na mboco na mbembe kuria kwarahaga ne kuoya ki bwana Kimani kuruta mundu ucio meciria macio ati ndikina ngobu uranjira ndikahande waru ni nditi nene na maundu maria maingi makoretwo magikora arimi ni makoretwo makiona hihi gitumi gia gukorwo kwina maundu macio tondu wa mbere ni kwa kunithia mai wega gukakorwo na kiangazi kinene muno makanyita magekira mitaro ya kunyita mai kwacoka kwaura mbura nene muno magakorwo matari marahingura mitaro yao na kuhinga mitaro tondu ngirora ona mitaro ira yari kuo ruguru mwena ucio wake na ngobu ni kuga andu ni mathimithikite na makamirima koguo kuria mai mageraga arimi o enyewe ni mahingiriirie ni undu wa migunda gugikundana na maundu macio matiganite no kuri na urimi ungi onokorwo no urito toguo kugirira aria mararima thaici turi ni arimi aniaraniaru na matiri na migari urire ingi kokora mundu akiuga urimi no uguo tu na ndangihota gwika undu ungi urimi wa miti ya matunda muno miene iria ihaga muno ni mwenge mateithia muno kwiaura kuma kuri murigo munene wa mai riria magia muniko ono cenjio cio munene wa riera ungirire miene ya ruguru kana kuria ta moro na kuria kuniaraga na ruwa muno tiri nduniaraga muno na kuria rungu uniaraga haha iguru ko magota kuhanda miti na miriku hanini itangigio ni mai o maya marakuhituka na ihotaga gwitiria wega na mateme mitaro yao ite mai fiu ni mekuhota kugia na maciaro kwa hinda inene muno matekugirika muno koguo undu ucio wa kurima ona fataraitha iria marekirite ona thumu uria urekirite wothe ni urekirite ni uragikuirwo ni mai koguo gekorerera ningi andu aria metereire mai na gukianda korwo ni andu aya matuheaga thitima magatija gutwira demu citu ni cihurire tiri tutire na thitima ya kuigana ni tondu wa tiri ucio gukuo ningi aria mawega mai kwa ni maria tunyuaga guku Nairobi madaka-ini mundu ona kathondekaga mai kuria ngetho agakwira mai ni maruru muno ni fataraitha mai mena tiri muingi muno ni turagerera ngarama iguru muno guthondeka mai maria koguo ni hari na uhoro wagiwo ni guthondekwa unyitaniru wa arimi githomo kimakinyere na andu riu metikire ati ucenjia wa rera wi hamwe na ithui na twaga gucenjia rera ritingicenjia undu ungi koguo arimi metikire na maiguithike magarurire mirimire yao nigetha mahote kuguneka thengio bwana Kimani na no tugucokereria tugithie na mbere na ndereti no kwa ihinda riri twambe tuthie o nginyagia kuria matura-ini na tukwambiriria na kaunti ya Kiambu turia turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki. Gikuga, angikorwo ni uratwamukira tuhe uge wa muikari wa Kiambu. Gathoni ni ndirakwamukira wega na mwena ndereti njega muno ni gukorwo bururi wa Kenya haria ukinyite kwa ihinda riri ni ati Kenya ni mambitie gukurigwo makinya maria magirwo ni gutacukio ni gukorwo mbura ni yaurire ria mbere andu magikuo ni mai ndaraca igithererio barabara ikiaraha no na thutha woguo wothe na kuheo ati dalili ni gukorwo na mbura ingi gukorwo ikiura nginyagia umuthi ti matora maingi makorirwo makihingurwo miberethi na mitaro iria yari kuo hindi iyo no twina mumenyereri wa maria maturigiceirie metaga Friends of Odire neguo inyuĩ nĩ njũĩ muonaga mbura mugakena no ta twĩre atirĩrĩ nĩ twĩharĩirie mbura msimu wa mbura ũyũ ũroka rĩharĩtwa nĩ David Wakogi niĩ ngoragwo ngĩthaitĩra marĩa maturigiceirie gũkũ itomboya rĩa Odire na njuge bũrũri witũ ndwĩharĩirie ũhoro wa disaster ni gukorwo ungirora ta mbura ĩrĩa ĩroirire irenda kurugamia Nairobi ni gukorwo Nairobi yari itomboya na hindi ĩrĩa yathondekagwo ni kuri njĩra iria ciathondeketwo cia maĩ na njĩra icio ni ciathingirwo andu magiaka igũrũ wa nyũmba wa njĩra icio na nginya njũĩ nyingĩ ta rĩu ũngĩrora rũĩ rwa Nairobi andu aingĩ ni makire nyũmba igũrũ rĩa rũĩ rũu na kundu kungi nginya gwetagwo itomboya iria tuonaga cia Nairobi cigituika cia guthingwo na cikiendio ta buroti maguta turona kanjo ya Nairobi kana thirikari ya kaunti ya Nairobi irauga kuria gubatie rũĩ nĩ hingĩtwo nĩ ũndũ wa arĩa makĩte hihi gũkũ Gĩkũyũ nĩ tũrĩ na andũ ta acio arĩa makĩte kuria maĩ mabatie gũkorwo makĩgera na arĩa mabatie gũkorwo hi nĩo maragitĩra atĩ rũĩ rũu nĩ rũgũtherera kuria rwagĩrĩire na kwage hathara mbura yaura njuge Gĩkũyũ twĩna mũnyaka mũnene mũno ni gukorwo twina itomboya ria Odire maria mothe maria maraima gũkũ Gĩkũyũ maraingĩra itomboya-inĩ rĩu na gũtirĩ kũndũ gũthingĩtwo na thirikari ya gavana wa Matangi nĩ hotete gũkorwo ĩkĩruta wĩra na environment team kuhakikisha ni marathingũra kuria guothe njĩra ya maĩ ĩrĩ
kore ngiuga ni ati Kiambu tutigomeirwo muno na ndukariganirwo atiri Gikunga Gikuyu iguru. In fact Gikuyu 2100 meters above sea level. No kundu ta Nairobi ukora ni 1800 1700 meters above sea level. Ko ni kuga atiri ona mai maria maraima guku Gikuyu maria mau marathie kuria Nairobi. Koguo Gikuyu no kwage gukorwo na mogwati maria mangioneka kumana na mbura hihi tiga bara iri itari thondeke na kuria hihi kuri na matura maria mai marahaga magatherera kuu tiga riu ni matura maria na hihi kuria bara irakwo ni ukorwo kuria bara irakwo gutiri kuragia na kindu twita road furniture ta njira cia mai na indo ta kalavati gutire kuo riu kuu nikuo kungikorwo kwina thina na bara iria itari na rami ugakora mai ni mararaha muno no ta riu Gikuyu town thiini tutire turagia na thina ucio no Nairobi ni turacaya nao muno na tukoiga ati thirikari ya Nairobi ina responsibility ya kuhakikisha kuria guothe mai drainage e blockete ni ya unblock niguo mai mahote guthie. Ni thank you muno no githina mbere kumenyerera itombo ya ria Ondire guko kaunti-ini ya Kiambu ni kurari na hathara itiganite ciumanire na mbura iria yurite ni tuonire njira ya mugithi kana reri ya mugithi ikimomorwo ni kiharuruka kiria kionekire o itura-ini ri hatari kunene na ha Gikuyu o ni tuonete matura matiganite makuitwo kana mai makaraha no na gukinyeria riu ni kuri na itura riria guku Gikuyu nyumba icio itire ciuma mai nginyagia umuthi na koguo hindi ria mona itu turia tutungiria noguo mambagia kuihurwo ni mai ndana makarigwo hihi tondu marari na mubango uria mai mau mekuma ri riu guguthie atia no mamothe ugakora ati ona guku Gikuyu ni kuri na matura mamwe maria kwa ihinda riri gwakirwo kuria mai mokaga makaraha rurie ruria mai mokaga makaraha na koguo thaa ici no nginyagia mai macarie njira koguo magathie kuria guikurukiriru na aria makite kuu magatigwo magitara hathara nene makiria na koguo uguo niguo mehaririria na mubango wa gwithara na mogwati maria mangiumana na mai ma mbura guku kaunti-ini ya Kiambu kurathi na mbere hamwe na maria governor kiigite keheri-ini magukorwo ni athomithitie obitha maigana na kuongerera mbuto-ini ya guthara ugwati guku kaunti-ini ya Kiambu na uguo niguo gukihana ucio niguo uge waku kuma guku Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Gathoni ekondre na kiuria kingi nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio muno Charles Gikunga wa Kariuki ni undu wa kwaraniria na andu acio aria marahutania na maundu megie kurora maria maturigiceirie na ni undu wa bata tondu hindi iria twathoga maundu maria maturigiceirie hau niho mitino iratukora na ngatho cia mwanya ona we mwiroreri urathie na mbere na kwaraniria na ithuĩ ta riu ni ndirona mundu uretwo Njuguna Kamau kuma mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado urauga we urimaga indo ici cia guthuka na ihenya indo ta nyeni na kiria mbura ino ikureheire ni hathara tondu bara itiragereka na ni kuga magetha maku mothe marorira migunda-ini no tuguthie na mbere na ndereti ino no kwa ihinda riri tuthie mukira uria ungi wa studio kuria Gishimo Joseph nake ehandite wega nigetha nake ambe atutwarithie itena riu ringi. Thengio Gathoni na no tuthiete na mbere wega muno makiria na ndereti ya muthenya wa umuthi ari kurora uhoro wigie ucenjia wa riera na maundu maria maragithie na mbere uhoro wigie mbura nene iria irathie na mbere na kuuneka kundu gutiganite ndire waika mwena wa studio de na Asam Muchina kuma kuria Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua makiuga ni kaunti ya irio ya Bothi njigua makiuga Bothi by the way niki ni uingi wa irio ati ni twina irio nyingi cituiganite na tungihota gutwara kundu kungi tariu ngirwa Nairobi na ni njui ni urakire guku Nairobi ikendi ni uronire uhoro wigie mitaro kuhingana uhoro wigie mai maundu maingi marakorirwo makihanika na wewe plana ona thengia wa gukorwo wi murimi na wi mwonjoria thirikari cibatie gwibanga atia maundu ta maya nigetha matikakorwo magicokera. Thengi muno Gishimo na ngwiciria kiria twikaga kana kiria thirikari citu ciikaga tutengagira riria gutukire tondu uhoro wigie gutheria mitaro no njuge ihinda riri turatheria mitaro tirio riria riagiriire tondu mutaro ndungihota kuteithia riria kiguo kiratherera ihinda riria riega ria gutheria mutaro ni riria kwina riua tondu hindi yo ni ukuhota kuoya tiri uria wi mutaro-ini na weherie no thiote handu hangi kugo ni kiria ingiuga kiria twikaga ni gukorwo tutitekaga precautions tondu o toria tugire maundu maya matihanikaga ti ati ni undu urokire department ya meteorological ni yarutite mukana
ati mweri uyu turi ni gugukorwo na mbura igukira kiwango kiria tukoragwo twina kio mieri iri ingi. Kuguo kiria thirikari yagereire gwika ni gwibanga ni undu wa arati iyo. No rugo gukora thiini wa mabururi ma mundu muiru ni kuri kindu gitagwo muhuthia, ni tuhuthagia muno tondu twendaga gwika maundu riria gwakinyanira. Kuguo nikio ukoraga ithuona kwina arati ati ni twagereire gutheria mitaro ihinda riu tutiatheririe tondu twetereire nginya ihinda riu rikinyanire. Wa keri no twiyurie mitaro eno mithinganu ri niki kiratume thingane. O ithuĩ enyewe ni ithuĩ tutathikaga precautions tondu gukora gicimo nie ndarikia na gicuba ngunyuite soda ndi ngari ni ngihituka ndarikia hari hindi guokite hindi ya micuki gugatuika ngari ciothe no nginya cigie handu tungiikia giko thiini wa ngari. No rukiri ukoraga maita maingi ithuĩ na ndionaga tukiretwo maundu macio ni ta mathire na micuki arikia guthie tondu gukora ithuĩ turi ta andu airu twathie oko ni soda ngunyuaga ndarikia nayo hinguraga ndirisha ngameikia nja. Okorwo ni karatathi nyuma nako ngukuite renge nguahirwo chips nako na nguthia ngiriaga ndi ngari ni ndarikia guciria ngagaikia ki ngagaikia nja. Ithuothe tweka kaundu kau gakora giko kiu ni kiingiha muno no gakora mitaro itu ni yathingika. Kuguo no njuge ona thengia gukorwo thirikari ina responsibility ona ithuĩ twi ta aturi okorwo ni ya Nairobi ona ithuĩ twina responsibility twagerire go take part niguo tuone ati maundu maya mangikaumira mwaka ucio ungi. Taru ni ndirona rũĩ rwa Nairobi rugitherio no urakora haria haratheririo ira hari mundu nake ukire utuku okaita gikoha oro hau. Kuguo no nginya onokorwo thirikari ina responsibility no na ithuĩ twita aikari na aturi okorwo ni aria maikaraga Nairobi ona ithuĩ turi na responsibility twagirire go take part. Tarau ngwiciragia ugithie na mbere na kwaria uhoro wigie we nduri muikari wa Nairobi na ugiikaraga kuria Nyandarua na maundu mangi mugithia na mbere namo ungirora wega muno makiria uhoro wigie mbura eno yothe iraura na maundu maria marathie na mbere gutuikaga ndikiwika ni ndeto njikire mukonde no gutuikaga ati hingo ria yothe kwaura mbura nene ya muniko landlord aria maturihagia nyumba kuria tuikaraga ithuĩ tugikomboraga na aria angi makomboraga niguo mahinguragira sewage wega egaitika barabara na thaa ici uguo ndiraragia na ndagĩtarĩ angi akanjĩra ati kwina mĩrimũ mĩingĩ muno ĩgũka kahinda gaka ni uhoro wa ndigukana na ndikuga ina ndikuga ca tondu ungĩigua ũndũ ũrerwo wĩho tondu andũ aitũ nĩ marekaga gũtake ti andũ aitũ nĩ mareka gĩcimo andũ arĩa twĩnao kana ithuĩ enyewe nĩ twagaga gũtangĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ kana gwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ ũndũ ũyũ ndĩreka rĩ wĩna mathara marĩkũ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ tondu mũndũ ũrĩa gwĩka gĩko kĩu rĩ ahota gwĩka ategwĩciria gĩko gĩkĩ kĩakora arĩa mekũrĩa kĩanda rĩ kũrĩa maĩ maya marathiĩ rĩ kĩna mathara marĩkũ. So nĩ mũndũ wothe atake responsibility na harĩ kiugo gĩa gĩthũngũ kĩragwo be your brother's keeper. Tondu ithuothe twagereire twakira ũguo tondu ona tarĩu tũngĩkira ũguo tuge ona ũtũroiga atĩ no kwenjwo demu cia kũiga maĩ maya rĩrĩa gũkara tũkorwo nĩkuo tukamahũthĩra cingĩkorwo kĩrĩa tũratwara demu-inĩ icio nĩ sewage ona tũngĩgathiĩ tũkũrie irio nakĩo tugakorwo tukirehera mĩrimũ tugeciria nĩ gwĩteithia tureka atia tureteithia. So kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ mundu wothe nĩ atake responsibility we play part ĩrĩa yaku nayo thirikari play part ĩrĩa yayo. Ndereti ĩno ya muthenya wa muthi tutanathie kahinda ga guikiria hanini na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we mwĩrori wa Inooro TV ũrathie na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte Inooro TV Kenya kũrĩa kwa Facebook ya Gĩcimo Joseph orodo mwe na gathani wa Jehia na kũrĩa kwa X na namba itũ ya Ethemethi. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũratwandĩkĩra tutanamba guikiria mucina ũngĩrora wega muno makĩria ũhoro wĩgie mĩbangĩre ya thirikari nyingĩ citikoragwo cibagĩte muno makiria ningi uyu wa Nyandarua no ungirora nginya Nairobi mbura ya guthana mathaa merĩ reke ngwire jamu ĩrĩa ĩkoragwo kũndũ gũkũ ona guthane ona ndagĩka 30 jamu ĩrĩa ĩkoragwo kũndũ gũkũ maĩ marĩa makoragwo barabara ici cia Nairobi makoragwo me maingĩ muno makiria
thirikari cibatie gwibanga atia muno makiria thaici uguo turathie ihinda ria thiguku na ni njui andu nimegukorwo magigithie icagi-ini andu nimegukorwo magitembea kundu gutiganite kindu kia mbere gicimo ikienda gukwira thiini wa thirikari o yothe thiini wa mwaka wayo wa budget gutire thirikari gutire budget mungihitukirio mutabudgetete kindu gitagwo emergency ate maundu maria tutarahota kuona kwa ihinda ririku kwa ihinda riri na ukoraga kigina kiu giathie kuhuthirwo na maundu maria tutangiuga ni emergency tondu gukora kigina kiria twatenga gikia emergency twakihũthĩrire gũtarĩ emergency tugikinya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna emergency tugakorwo mbeca icio tutire nacio kuo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ thirikari ũndũ ũrĩa mwega ĩngĩka nĩ ku make sure atĩ mbeca iria twatenga cia emergency twacihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũndũ wa kerĩ kwarutwo arati ũndũ ũkoneka reke twanjie ku plan umuthi ona okorwo goka mwaka ucio ungi haya thegio muno makiria mucina tukiri na mucina mwena ugi wa studio mwena uri ugi wa studio gathani wa Njihia akiri na ageni eri na turathie na mbere na gukiaririria uhoro wegie mbura eno ya muniko na uria andu mabatie gukorwo magibanga thiini wa mbura eno ukiririkana riera ni riacenjirie koguo mbura yuraga ogo kahinda ogothe na ni tuguikorwo tukiaria maundu macio mari mothe kwa ndagika eno ndenda twambe tuikirie na ukiririkana uthie na mbere na gutwandikira kwitukira njira citu citiganite wambĩrĩria na Facebook ya Inooro TV Kenya ya kwa mundu kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph ya gathani wa Njihia oto ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X na namba itũ ya Ethemethi twambe tũgathukume kũrĩa Marigiti tũgũicokereria gathani nĩ egũkorwo agĩtwĩra mwerekera. tugakwamukira ringi mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na tabarira ya uge waku ndereti ya muthenya wa umuthi igie gucokereria kwa kimera kia mbura kwa ihinda riri tukwamba tuthie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Naikuru guku nakuo tumenye hihi hathara ya mbura ikinyitie aikari akuo ku tukunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Robert Wamaina. Nigatho mwena wa studio go atariria ni ati nima mbura ni cokete na njira nene na ona kuri ona mawega guku mwena wa Egerton Njoro kuri na mutino wonekire muthenya wa Jumaa mathaine ma miaraho na nginyagia umuthi mwana wa miaka mugwanja uikaine ta Raymond Kife ndaigana kuonekana thutha wa guthererio ni ruwi ruru rwa Ndarugo no imwe kwa imwe handire na ethambiri aria makoretwo magiethana na mwiri uyu matwire hihi gikiro kia mai kihana atia na nginyagia thaa ici niki gikoretwo kiri muhinga munene methere-ini yao ya mwiri uyu. Njitago John Kafue Macharia ndi umwe wa ethambiri aria marutaga andu mai-ini mwana uyu ni agwire Friday hindi ya graduation na tutiahotire kugia na ihinda riega ria kumuruta toni kwari andu aingi muno no ni twacokire tugiuka Jumamothi tukianjia wira ucio ukoretwo wi wira muritu tondu mai ma ni maingi na kwi mahiga na ni turaga equipment na ni marathi na speed nene muno no twina divers aingi guku amwe maumite Mauche na Gicigotik na ni matuteithitie muno na no turenderea kuruta kugerania oria tungihota na twina mwihoko Ngai ni egututeithia mwana uyu ni tukumuruta no challenge iria twina cio nene muno ni lack of equipment na mai ni mahehu muno koguo tutingiingira ihinda inene tondu turaingira in group turakorwo in group 1 tugakorwo in group 2 nigetha gugakorwo angi methiini angi ni marota riua no so far ni turenderea wega na so far twerekeire riu mwena wa Njoro tauni tondu ni turona mwana ucio ahota gukorwo atwarito mwena wa Njoro tondu mai ni maingi na ni marathi na speed nene. Labda tusikie kwa mwingine, utuelezee hali iko vipi, mto wenyewe, wingi wa maji uko vipi na labda changamoto ambazo mnatupitia kama wale wapiga mbizi. Okay, kwa majina ni Peter Chirchir. Sisi ni timu ya divers kutoka Mauche. Tulipigiwa simu Friday, kuna kijana ameanguka kwa maji na kutokea Friday tumekuwa tunatafuta, leo ni siku ya 4. Ile challenge naweza sema ni kubwa hapa ni kwanza tuna equipment za kutumia kwa maji na vile maji hapa ni baridi
Pale ndani kuna mawe, kuna miti, kuna mashindano. So unapata tukiwa pale ndani tuna pick some injuries. So tulikuwa tunaomba tu kama viongozi watasikia hii ujumbe, watusaidie kwa sababu sisi ni team tu ya volunteers. Watupee hizo equipments. Alafu kama county pia inaweza tupea first aiders kwa sababu tuna pick injury kama mmoja wetu aliumia jana. So kama anaweza tutumia hata watu wa first aiders tu, mtu akipick injury atusaidie pia tukiwa hapa hivi. Alafu leo ni siku ya 4, tuko tu na imani Mungu atatusaidia tupate hiyo mwili. Asante. Hii toke hinga ritana rĩa kukuria ciari mahinda-inĩ maya mbura ĩrĩ nene na rũĩ rwa Ndaruo nĩ rũihũru nĩ rĩrĩkũ? Ingĩenda advice ya ciari ihinda rĩrĩ twĩna holiday nene ma make sure ciana ciao ciĩ mĩciĩ-inĩ, angĩkorwo no mũhaka mamenye gwĩthambĩra, mamatware kũrĩa kwĩna swimming pool na kwĩna instructors. Niguo maundu makihana gukirikana ati nima ona kuri na mererahira irio ciao cire na riri migunda-ini kuri na family guku Njoro na wiracaka ya guthererio kwa mwana uyu wao na koguo ni ndeto ngugikorwo na ngirumanira na family ya Raymond Kibe nigetha tukorwo tukiigua mwana wa family thini wa mohoro maria mangi marirumirira o umuthi thini wa session ino ya Inoro TV gutigirira muthikiriria ni amenya maundu ria mahana na ucio ni uge wa aikaria guku Njoro nguhundurira mwaro mwena wa studio ritwa ni Robert wa Maina. Thengio muno Robert wa Maina, na tugakihoka ati andu acio ni megukorwo makiona mwana ucio uri urathiriririo mwena ucio wa Njoro. No tugicoka guku thiini wa studio, bwana Muciri, ni wathikiriria andu acio ethambiri uria marauga ni wona ona mbica cia rũĩ rũu uria ruhana na ethambiri acio makigeria gwethana na mwana ucio urakuirwo ni mai. Wita mundu wa guthaitira mogwati na no gukoretwo watutariria uhoro uria makinya mari andu magirirwo gukorwo makirumirira uria wona hau ni marafuata makinya macio kana ni maraiga mioyo yao ugwatini? Mwanzo pole muno kwa familia ya Kibe ni gute mwana wao, no tukirora mwena uyu ngiri hari uhoro ukoni ikuruta andu mainiri kwina maundu turoraga aria mbere muno kiria tukoragwo turorete makiria ni risk na kiria ora gain. Oko risk ni nene muno makiria hena ugwati ungiuka ngi wa mundu ucio aragiria kuruta mundu maini gutwarwo ni mai ni kaba gweterera. Kwina maundu matatu mangihota gwika hau. Ya mbere ni gweterera mai maika ikuruke, ni akere uthina mathata 72 gukorwo mwiri kuyuka iguru tondu wa gukorwo na gases wabiria kubutha. Ya gatatu toguo mundu ucio agweta hau ni guika ikuruka kianda kuria mai marayuna, kaingi mwiri ni kwa gutindikitwo watwaro haria mai marayuna. No ona ukirora mwena ucio urariririo wa equipment ti andu aingi makorwo ni tairiko tatutaririe equipment cia kuruta andu maini kana marikire shitagwo scuba. Scuba ni acronym ya self contained underwater breathing apparatus. Na nido ciigoro na not only that nido no makoko fundithitio kuhuthira tikindu ingioka nakio riu muthi ndoka na scuba gear gunengere ucoke hote kumihũthĩra. Ni ikoragwo na training yayo na different certification ona basic ya scuba ikoragwo at least 1 week continuous. Riu wakorwo no wega no mateithio na no wega nigetha family ciote gukorwo na kiria twitaga closure, but ninge for now kiria magida kurora makiria ni ati mundu ungidagathi na mai macio, mundu ungidagakuo mario hau, mundu ungidagathi na kurungu anyitwo ni kindu kana ihiga kana muti uguo mauga tondu nikoragwo na maundu ta macio mai-ini. No wega ona aria mararuta andu kana marateithiriria kuruta andu makorwo mohetwo mikanda tondu tutingimagiria gwika uria mareka. No nigetha no makorwo me safe, riria mbere ona ithuĩ uria twikaga ni ati mundu othe arathi mai-ini ni akoragwo ohetwo, ahota guthii handu anyitirwo kuguru tucoke tumugucie na nja, ahota guthii na ku rungu aremererwo akagucia mukanda ni kuonania ndenda kurutwo kamuruta. Kana no guo ni kwehu mundu no athie oguo arathie na mbere agande moko maguru ahote ginya karemo we coordinate tondu heho ni ukaga na maundu tofauti ma mwiri nigetha mwiri ukegitira ikarugamia sehemu imwe ya brain. Kumania na hau njokire ndimeire ati ungikorwo handu kwina ugwati kana ni wakorana na
taarifa ya ũgwati twina namba itũ ya emergency kana emergency operation center namba itũ ya free andũ mamĩtaga toll free na nĩyo 1199 no hote kũhũra namba ĩyo na ũkauga kũrĩa mũrĩ na ũrĩa mũngĩenda gũteithĩrĩrio na mũkahota gũteithio kana mũkareherwo ũteithio ũcio. Ũguo ndaigua akĩũrĩria andũ a first aid ũcio nĩ ũteithio mangĩona na hinya mangĩhũra namba ĩyo kuga harĩa marĩ nĩ magũkorwo ambulance nĩ hota kũmakinyĩrĩra na mateithio ũhoro wa first aid. No ũhoro ũkoniĩ kũruta andũ maĩ-inĩ twĩna mikakati ĩrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩte na nĩguo ndĩrauga okorwo maĩ nĩ maingĩ kiasi atĩ nĩ arĩa marathiĩ hau nĩ makuona mũtino ũngĩ. Ta rĩu acio tũigua makiuga maĩ macio nĩ marathiĩ na ihenya inene. Yeah, part of the risk nĩ icio tondũ wakora wĩra ũrĩa ũrarutwo ti wĩra ũgũkorwo wa gũkinyanĩrĩria tondũ wa speed ya maĩ gũtirĩ mũndũ ahota gũthiĩ harĩa gatagatĩ othe magũtinda gũkũ mĩena-inĩ. No kuonania nĩ tũraruta wĩra no ningĩ no maragia guoya wa gũthiĩ kũrĩa gatagatĩ na no kũngĩkorwo mwĩrĩ ũrĩ ho. Na rĩrĩa twĩkaga ũndũ koni search kwĩna patterns ya andũ mahũthagĩra no mwaka ũgatwĩkania mwe kuma mwena ũyũ gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na tũgũtwĩkania nĩ andũ magathiĩ na raini gwatwĩkania mũkarĩkia mũgacoka mũgatwĩkania rĩngĩ na mũgakorwo mũrorete kũndũ guothe. So maũndũ ũguo no njokere ũrĩa ndauga maũndũ matatũ. One, either tweterere mwĩrĩ ũke na igũrũ kana maĩ maikaikũrũke kana mathiĩ kũndũ rũĩ rũraiuna hau nĩho kaingĩ maũndũ mũkoraga mwĩrĩ ũnyitĩrĩirwo. Thengio mũno bwana Mũciri. Bwana Kimani, nĩ ũkorirwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wa arĩmi kwaga kũgarũrĩra na nĩ kũheanaga mũhiano wa arĩmi korwo no mahande mĩtĩ ta ya matunda no ĩkorwo ĩgĩtiria hihi mbura nene. Maabithaa aya a ũrĩmi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũkinyĩria ũhoro matũra-inĩ nĩ marĩ kuo, nĩ maratũkinyĩria ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha mũrĩmi ona akĩharĩria kũhanda kana akĩharĩria kũgetha agakorwo arĩ na ũgĩ to kũrĩma atĩ tondũ arĩ na mũgũnda. Kũringana na ũrĩa bũrũri witũ ũkoretwo ũhana ũrĩa arĩmi mangĩenja gũkwĩra hau thimũ-inĩ nĩ atĩ kwĩna namba nini mũno kana gũtirĩ na ũingĩ wa ataaramu arĩa metagwo ngirigaca arĩa mathiaga mĩgũnda-inĩ na nĩ ũndũ ũkoretwo ũhanĩkĩte mĩaka ĩkoretwo ho ũgakora thirikari ĩkoretwo gũkorwo ĩkĩambia kũ-replace kana gũcokeria andũ arĩa maritaya. Na harĩ hamwe na ũguo nĩ atĩ mũtaratara ĩrĩa thirikari yoete ya gũkinyĩria arĩmi ũhoro nĩ atĩ mũrĩmi nĩ wabatiĩ gũthiĩ kũũrĩrĩria kana arĩa tugaga demand driven. Mũrĩmi akorwo na gathĩna aetware kũrĩa auge thĩna ũrĩa naguo nĩgetha gatuĩke addressed. Bwana Kimani, reke nyambe ngũrengio hanini tu nĩ ũgũkorwo ũgĩthondekerwo microphone yaku. Nyambe njoke kũrĩ we Bwana Mũciri. Nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wa makinya marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtacũkio. Mũndũ nĩgetha etwo mũndũ ũĩ gũthambĩra ũngĩhonokia mũndũ ũngĩ tuge ũkuĩtwo nĩ maĩ agĩrĩirwo gũkorwo agereire gĩthomo kĩhana atĩa? Thengi mũno. Ũhoro wa kũruta andũ maĩ-inĩ na kũmaokoa matanagia mũtino wĩ maĩ-inĩ nĩ tũrakuona ũkĩrikĩra nĩguo ĩtagwo life saving life kit ũkoragwo ũkĩbundithio na mĩeri 6 na harĩ mathomo macio rĩa mbere nĩ kũbundithio we mwenyewe ũgakorwo wĩna endurance kana kũhota gũtubĩra wega biũ. Ya kerĩ nĩ kũhota gũtubĩra ũtakũhũthĩra moko rĩrĩa nguaga which is an advance. Ũgakorwo wĩra waku mĩeri 2 mĩgima no gũkua na moko koguo ũrahũthĩra magũrũ maiki. Mĩeri ya gatano na ya gatandatũ mweri wa mĩico rĩu nĩ ũhota kwĩruta tuge wathiĩ gũteithia mũndũ agakũnyita nĩ ũkũhota kwĩruta na ũmũcokerere ũmũrute maĩ-inĩ macio. Koguo njuge nĩ high level skilled training kana nĩ training ĩrĩa ya mwanya ti andũ othe makoragwo na wĩtĩkio ũcio atĩ no hote gũkorwo ndĩ maĩ-inĩ na ngaruta mũndũ maĩ-inĩ. Wega nĩ ngũcokerera njuge andũ airũ tũtiendanĩte na maĩ mũno ti andũ aingĩ makoragwo moĩ gũtubĩra toguo arĩa makoragwo merutĩire gũtubĩra na gũbundithio ũguo tũmacokagĩria ngatho mũno. Twĩna andũ ta acio thĩinĩ wa Red Cross arĩa mabundithĩtio rĩu gũthiĩ kũruta andũ maĩ-inĩ na nĩ mathomo mathiaga na mbere to ũkorwo wabundithio ũgatigĩrĩra hau tũgacokagĩrĩra na ta rĩu tweteragĩra mbura ĩno twahotire gũtrain andũ 212 kũmacokereria already nĩ matrainĩtwo no gũcokereria nĩgetha makorwo
makipete up na standards kana nao ukorwo na ability ya guta andu maini ninge njokerere njuge riu andu mari kurikira the scuba diving ni uguaga iyo ni kwenda ukorwo na machine icio number 1 na 2 ukorwo na nguo etagwo wetsuit ni at least ni kugiriria ari heho kana ona ungikorwo na kindu maini kaingĩ utanatihio ni nguo kwamba gutihio nigetha ukinyirwo mweri so uguo niguo ikoragwo thengio muno na wakamwira tucokete kuri bwana Kimani tukwamba tuthie nginyagia kuria county-ini ya Nyeri guku tuigue uge wa mwikari wa guku uria waraniirie na mwandiki witu Kamau wa Mwangi. Thengio muno na ndereti-inĩ ya muthenya wa umuthi iguru rigie kemera giki turi na mbura iria rikuo umuthi kaunti-inĩ ya Nyeri kuri na gikundi kia mbeu njithi aria ni arimi na aria mathiete na mbere na kwamukirithio mathomo guku tauni-inĩ ya Nyeri na gukongeraniria na amwe ao manjira uria mebangite kana methagathigite na kemera giki kieru na ngwambiria na mwanake wi haha wambiria na maritwa maku twire witagwo atia umite ku urimaga ki na hihi ni urikitie kuhanda kwa ihinda riri? Ritwa riakwa ni Abraham Kamunya kuma Karatina ndi murimi wa horticulture ni ma mithemba ya nyeni kwa ihinda riri kuringana na mbura uria raura ni ngoretwo handite miti ndio kugiriria mbura nigetha ndigakorwo ikiurira thi na taringi na kimera giki kia mbura ri kaingi ni ria tuonaga irio ciorera migunda taringi yurite muno hihi we ni gathikite mitarata ya gutigirira ati na kimera giki ugukorwo ukigetha handu ha gutara hathara? Hakwa ni ndibangite ni ngoretwo ngionio ni andu kiria oremi kuri uria guthondeka mugunda wakwa nigetha mbura ndikariuka icoke thuki indo ciakwa niguo. Thengio muno reke twari na murimi ungi haha wambiriria ha maritwo twire witagwo atia we urimaga ki na taringi we ni urikitie kuhanda na mbura ino ya kimera giki? Amaritwo makwa jitagwo Emma wa Muyo wa Njeri na ndi murimi wa mbembe na mboco na hihi ni urikitie kuhanda nigetha mbura ino ndigakiurire thi na hihi we na worries o ciothe cia ukorwo ati mbura ino no yure na ehure kimera giaku? Gwa thaa ici ni thondekete gwakorwo nginya gathondeka mikaro koguo ona mbura ingineneha irio ciakwa itingithukio. Na hihi ritana riaku ringikorwo ririku kuri murimi hihi we na mugunda hau na ndari aramenya kana ni ekuhanda kana wetereire one kana mbura ino ikuimba muno makiria nigetha akorwo akihanda? Kaba kuhanda tondu mundu ndamenyaga riria mbura igwiko hari ingitinukira ni handaga tene nigetha mbura ikiuga ikurengeka ri irio ici igakorwo ni nene tondu icio cindeithagiria ciana ciakwa. Thengio muno. Ngwenda riu twaranirie na umwe wa ataramu aria mari guku okwaria na mbeu njithi ino na hihi utwire mbura ni yambiriirie kuura murimi eke atia nigetha gutigirira mbura ino ndino rirathi? Okay. Hamaritwa njuge njitagwo David Macharia ndutaga na tupande bawane kafad ngoragwo haha gatito nduka-ini. Kwa ihinda riri utogwo roiga mbura ni yanjitie kura na kuri icigo na yurite muno makiria. Kiria tuga mehaririria maria tuga nimo mega kindu ta kuhaririria mugunda tene ihinda riria riagiriire tugaga no uharirie mugunda like 8 weeks before mbura yanjitie nigetha gutigirira no agia na magetha maria mega na ningi gutikagia no horo ta wa gukuo ni tiri ni twiraga murimi ahuthire githomo kiria kiagire gia kuhariria mugunda ta kucimba uria kwagiriire ndungicimba wambatiriire kwa ni migunda ikurukiriire ucimbe across. Ni tuona rimwe ni kwaura na mbura igakira githimi nigetha murimi irio ciake itikorere mugunda ona irio nini ri mekubatara kwihariria atia nigetha gutigira ni ma protect crop area i mugunda? Okay, ugo mbura hindi ria yaneneha ni tugaga kuri training mbere biu tana handa ya land selection taru kuringana na ihinda riria turi ungirora ko ni ihinda riria mbura yuraga muno gwi kundu migunda tukoragwo twine history ya mai kwaraha ku ni twiraga murimi hindi ria kwina mbura nene riria tura expect mbura nene ndagathi kuhariria mugunda kugwi gwa kuhanda aharirie mugunda kuria irio stangioka kwarahirwo no ko ni kuria higo ikurukiire kuria rona mbura mutiri no ukiokuo ni twiraga uhoro wa gutema mitaro yo turoiga na pia gukorwo handite miti.
Thank you muno na ucio ni umwe wa ataramu aria makinyite guku muthenya wa umuthi gukorwo magikiaria na mbeu njithiri ikinyitie guku na kumonia njira cia kiriu cia kuhanda na muno makiria cia kwigita riria kwagia na mbura nene teria iri kuo gwa kihinda giki na ni mathomo megukorwo makiamukirithio mbeu njithi no ikinyite guku muthenya wa umuthi na niguo gutigirira ati hena arimi a muthenya wa rucio kana a rucio kana aria megukorwo magikioerera thutha wa ciaria gukirikia kurima. Nyambe njokie mwana mwena ucio wa studio. Thengio muno Kamau wa Mwangi kuma kuu kaunti ya Nyeri, na tutanathie mwena uria ungi kuri Gicimu. Bwana Kimani ni ugukoretwo ugitutariria uhoro wigie fata wa maabitha aya a urimi gukorwo magicera maturaini. Niguo koretwo ngiuga ni wega arimi mathingate kana ni wigiririki wa arimi gwata ihinda riri kuringana na maundu metaratara ria igitwo ni wega arimi guthingata ofisa aria makoragwo metagwo ngirigaca ta ithuĩ nigetha mamathingata mamorie maundu mabatie gwika na toguo tuona hau ni ati mwena wa Nyeri andu ni metĩtwo githomo andu magetha mabundithio njira iria ciekuo na mieke iriku ya gwibundithia kurima ni gubatarite muno arimi othe riria maigua kwina baratha kwina githomo kwina monanio makahotaga kufuatirira maundu macio mothe makerutagira guthie tondu maundu maria maingi maragirirwo makoragwo ku ithomo-ini icio. Koguo hakwa ni ingiuria arimi tondu mitaratara iriku ya thirikari ni murimi we mwene athi oriririe thina wake kwi mundu wa ngirigaca nigetha kiamuteithie thina wa mugunda. Koguo ingiuria arimi mebange ngurubu mageragie gwita ataramu acio kuu magarie guthiaga ithomo-ini na magathingataga andu aria mamabundithagia maundu megie urimi. Maabitha aya ni iganu maturaini kwa thaa ici tia iganu o tara mukorwo mukiona ona to sector ya urimi sector iria nyingi ciekuo thirikari ndikohota gukorwo kiandika andu aingi kwa maundu-ini ma sector ta cia urimi. Koguo akora ringi ta ringi tuge ta ward imwe ikoragwo na ringi mundu umwe kana ward igire ikoragwo na mundu umwe. Koguo na mithiire yake ni ikoragwo iri mirituhie kana igakirituha muno. Koguo nikio hitu geragia kwira ona tukithindikaga thirikari yandike kana yongerere andu angi na warimi magerie gukorwo mari ikundi-ini muno undu mangikinyirika raithi tondu tutingigeterera maundu riria magagithuka niguo tugakiumira. Na Bwana Kimani tukiuga ati urimi ni gatagati ka maundu maria marehagira bururi wa Kenya utonga na njira nene na thirikari ndirekirira gukorwo igikihe hinya murimi nigetha athie na mbere na ukirehera bururi wa Kenya utonga na njira iyo. Murimi ni ekuigua ta hihi atiganirio? Arimi mena mathuguta maingi na ni maraigua makuithitio murigo ni makaugithitio murigo ni thirikari ibatie kumatetera. Koguo ucio niguo nduri uri kuona arimi o matingithura ona gukorwo kuo migunda gukoragwo migunda-ini ni ngirigaca cio no kuringana uria kuri na uria guikarite arimi ni maraigua matindikitwo muno. Koguo ni kuruithia thirikari igerie kuongerera andu angi aria mangiteithania na aria mari kuo tondu nigetha mahote guthitha. For example kwina mubango ukoretwo kuo wa kwandika ngirigaca angi metagwo agripreneurs ni mubango uri kuo wa thirikari urambiriirio etagwo NAV CDP ni marandika ngirigaca angi ta mugwanja o ward thini wa Kenya yothe. Koguo ndĩreciria tondu ucio ni mubango umwe na ni policy yahitukirio ni thirikari wengi nera tindikwo ni thirikari iri kuo riu nigetha andu acio no maingirio system-ini. Ungirora andu mugwanja mongereirwo ward-ini imwe ni kuga riu o hakuhi o location ni uko na ngirigaca. Koguo ni ndrona makinya ni makinyukangitio tho matiri maragithomithio na magukorwo magiingira kuri arimi no ni undu ni mekitwo interviews na maka uptake. Koguo no gubundithio na kuheo marua makumagererithia nigetha makorwo magibundithia arimi na njira. Thengio muno Bwana Kimani, na kwa ihinda riri tuguthie mukira uria ungi wa studio kuria tukunyitanira na Gicimu Joseph nigetha nake tukorwo tukimenya kuri mutaramu wa maundu megie kubanga uria twagirirwo gukorwo tugika nigetha twirigiririe kumana na hathara iria ngiumana na mbura nene Gicimu. Thengio Gathoni ni ndo wa ndereti iyo muno makiria na tugithiete na mbere na gugithoma maingi muno makiria ni uge wa muingi na ni uge wa mwiroreri wa Inooro TV. Haha tukwiraga ati tukugoragwo tugikwira we uge waku niguo wa fata muno makiria na turagithie na mbere na guthoma tingo ciothe twa uhoro uyegie uteti kana siasa ni wega tukamenyaga nginyagia maundu maria maratuhutia ithue nie nawe o muthenya oro muthenya. Haya
thank you Mucina ndakwira kiumia kihituku ndaurirwo muno makiria koguo thauti no iragithie na mbere gicokaga o kahora tondu ni kwaurire mbura nene muno makiria muthenya wa Friday na ndari o haha ngithoma mohoro ne wakigwa mwena uri ungi no ria marauga uhoro wigi gwibanga na maundu mothe makigie andu gukorwo makimenya maundu uria meguka tita tene uria twamenyaga atiriri mweri wa kanana ni kuraga mweri wa kana ni kuraga mweri wa gatano ni kwaraga maundu macio mothe riera ni ria cenjirie ndagika no Mucina gitikire wikarire kegie gubanga kegie kwenderia andu migunda na maundu maria mangi andu mabatie gwibanga ate undu uria wagirire wa bata muno na nirihitia riria inene muno tukoretwo turita aikaria bururi utugika ni kwaga gucenjia kuringana na mahinda tondu otoguo mutaramu ucio ungi uraigua gitariria akiuga riera ni ria cenjirie na tutire no hoti munene tungihota gwika gutuma riera ricoke haria riari so ithuĩ twagirire gucenjia tunyitane na ugaruruku wa riera guo kindu kiria gia bata ni tumenye mahinda uria maracenjia noguo na ithuĩ twagirire guthie tugicenjagia ni ukuigua thirikari tariu okorwo ni kuria gwitu Nyandarua ukaigua tene ndungiraiguire gukirwo horo wa urimi wa apples maybe turarima kawaru bebe na area imwe ugagikora ni horticulture no kuringana na ugaruruku wa mahinda uria urathii ukigarurukaga ugakora indo iria twategemeagira riria ciari itu matureraga tutingicitegemea umuthi tondu muthenya wa muthi gicimu ndina uma na wira ati maybe okoro Nyandarua miaka ya 90s na 2000 eke mwe twahota kugetha ngunia 50 cia waru muthenya wa muthi ona ungirima ndungiciona tondu mahinda namo ni macenjetie na riera ni ricenjetie kuguo na ithuĩ turabatara gwika atia turabatara gucenjia kuringana na mahinda uria marathie magicenjagia tuthie tukidevelopaga njira ingi ng'eni tutige kudwell na maundu maria twakoririe aciari itu mostly magika indo iria cia aciari itu mahandaga tutige kudwell nacio muno tucenjie kuringana na uria turataririo ni ataramu Kenyambe ngurengere hau Mucina tugukorwo tugicokereria thutha wa kahinda gatari kunene no kwa ndagika no murori wa Inoro TV ni ngatho ni undu wa uria urathie na mbere na gutwandikira no wageithio ni Kariba ari haria wa Njohi aranjira ati ni marerorera makoragwo hau kamukawa-ini handu merораgira Inoro TV oro ndumwe na Dr. Hook kuria mwena wa Kikuyu anjira ati ndereti iyo ni njega muno makiria twambe twikirie oro hanini tugukorwo tugicokereria ndagika citari kunene twambe tuguthuke marigiti nigetha tuthukume Negatho muno makiria mwirori wa Inoro TV ni undu wa uria ugitwaranite hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi ari muthenya wa mwambĩrĩrio mande ya mbere ya mweri wa Dithemba mwaka wa 2024 haria hothe uratwirorera ni gutiriha turagithie na mbere tugitirihaga mwaka uyu na ngakihoka ati no uragithie na mbere wega ugiturumagirira ugitwandikagira kuhitukira njira citiganite ndona message ndumiriri ni nyingi muno makiria uciegie ndereti ya muthenya wa umuthi na Mucina andu marauga ati umuthi uhoro wigi urimi marauga ati matiramenya uhoro wigi riera na ucenjia wa riera uria mabatie gukorwo magika na uria mabatie guthie na mbere no tukimurika ndagika no guo mbura iraura tutire tuona mutugo wa mbura kura mweri wa 11 mbura kura mweri wa Dithemba no andu aingi marauga ati January tutikahuta mweri wa kerĩ tutikahuta thaici uguo andu mabatie gwibanga ati nigetha makamenyaga ati mahinda mari mothe to gweterera mbura kindu kiria kiega andu magirire gwika kwa ihinda riri tondu toguo waiga maybe mweri ugukorwo na mbura January na February tutigakorwo na mbura undu uria wa bata ni tumenye uria tukwiigira mai maya maraura mbura muthenya wa umuthi na njira iria tungiiga mai maya ni okorwo ni demu na kugura matangi no tofauti na kuiga mai maya still no wega andu mahanda irio iria cikuraga na ihenya irio itaranina mieri ona 3 niguo tukorwo tweigeire ati hindi rio kungigathie uria gugathie
nä mbura ä no nä gakorwo tåteithĩte tondũ nä twĩigĩire ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno no kĩndũ kĩrĩa kĩho tondũ no twage kũmenya maybe kũrĩ mũndũ ũretigĩra akoiga ngwaga kũhanda o rĩrĩa ciamera mbura ĩthire no korwo ahanda acoke acarie njĩra ĩrĩa angĩigĩra tũmaĩ tũnini atĩ ona harĩa gũkarĩra nĩ agakorwo atigĩtie tũmaĩ angĩgatindatindĩka kĩrĩa ahanda nĩguo one nĩ kĩamũteithia. No ũngĩrora mũcina ũhoro wĩgiĩ nginya kaunti iria cikoragwo cigĩkũria irio na njĩra nene mũno makĩria na iria cikoragwo ciĩhoketwo atĩ nĩcio cirarehe irio thĩinĩ wa thoko citiganĩte, ũngĩthiĩ soko mjinga, ũngĩthiĩ kũrĩa Marigiti, ũngĩthiĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thoko nĩ ũmenyaga kana mũrĩmi nĩ ararĩma ũrĩa gũbatiĩ kana gũtirĩ na irio thĩinĩ wa mĩgũnda. Ndagĩka ĩno kwĩna maũndũ maingĩ mũno maumĩrĩte ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya mĩmera, ũhoro wĩgiĩ nginya nĩ tũraigua ng'ombe nĩ irathecwo njanjo na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte, ũhoro wĩgiĩ iria gũkorwo rĩcokete na thĩ. Mũrĩmi thaa ici gĩthomo kĩrĩa gĩa tene na gĩa thaa ici nĩ kĩratwarana? Gĩthomo kĩrĩa gĩa tene na gĩa thaa ici nĩ gĩcenjetie hanini na mũrĩmi kwa ihinda rĩrĩ angĩenda gũteithĩka na ateithĩke na njĩra ĩrĩa njega nĩ mũrĩmi ũrĩa ũkũiga mũtaaramu hakuhĩ nake tondũ currently ciana nĩ ciathomire tondũ tita rĩrĩa gwakĩrĩ ũgakoraga thĩinĩ wa ward ng'ima extension officer nĩ ũmwe. Thaa ici kwĩna andũ aingĩ onokorwo matiandĩkĩtwo nĩ thirikari mekuo matũũra-inĩ. Nĩ twĩtĩkĩre gũtap knowledge ĩrĩa andũ acio menayo kũrĩa matũũra-inĩ maitũ nĩguo matũtarĩrie na mahote gũtũtarĩria na gũtũma tũnyite ũhoro wa mahinda na ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩkaga atĩa magĩcenjagia. Kengũrenge nĩ tũgũcokereria kũrĩ we ndagĩka ĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria. No ndagĩka ĩno mwĩrori wa Inooro TV ndĩramenyithio tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a twambe tũigue uge wa aikari a Murang'a. Ngwĩraga tabarĩra ya uge waku ĩkoragwo ĩkĩhutia kũrĩa macinani na maũndũ marĩa marakũhutia we wĩ mũikari wa bũrũri wa Kenya. Tũthiĩ kũrĩa Murang'a. Joseph Wachira angĩkorwo nĩ ũranjigua thiĩ na mbere. Gatho gicimo mwena gathoni mwena ucio wa studio na muthenya wa umuthi tukimurika uhoro wa ucenjia wa imera. Umuthi ndi mwena wa Kimandi guku ni wodi-ini ya Kimorori Wempa na muhuri wakwa wa mbica ngikuonia ni hindi arimi marathi na mbere na guthikirira mbembe na mboco hindi no mbura iragithie na mbere na guthanda na ona ngirora tiri ucio ni urakuonia kwa ihinda riri ni kurite na uguo maitukuhiriria unjire maritwa maku no uria niki murarima guku no ucenjia wa imera ukoretwo ukimuhutia na njira iriku? Ucenjia wa imera ukoretwo ugicenjia tariu ithuĩ tukirerwo kuma tene ni twakoraga tariu thigũkũ-inĩ ni twakoragwo waru ĩ mũkũrũ ihinda tariu thigũkũ ya 12 nironaga mami agĩthi mũgũnda agathiĩ akenja waru na tukarĩa. No rĩu thaa ici tũtingĩũrĩa to ti mũkũrũ ni hĩndĩ ũraruta ona ti mũrutu nginya mahũa. Rĩu ngona ihinda rĩa tene rĩrĩa twareragwo na ihinda rĩrĩ thaa ici ngona mũtũrĩre nĩ ta wacenjirie tondũ thaa ici gũtirĩ waru ta ũcio. Tarĩu mboco ici nĩ hĩndĩ tũracirĩmĩra citirutĩte nginya kĩro. Rĩu ngona mũtũrĩre nĩ ta wacenjirie gũkĩra rĩu no rĩa ngĩrerwo kabere. Gũkũ makũyũ gũkũ manjĩtaga Mũthoni kana Madam Milka. Thengio na maitukuhiriria haha nĩ ũkũnjĩra marĩtwa maku na ũrĩa ũrĩmi na ũcenjia wa imera ũkoretwo ũkĩmũhutia mwĩ ta arĩmi hihi? Ha marĩtwa njĩtagwo Naomi Wanjirũ, gwitũ nĩ Keno Murang'a. Ha ũrĩmi kana ha ũrĩa tũrari tũkĩrĩmaga kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ riũa nĩ rĩarire tene mũno na tũgĩtuĩka a kũhũta mũno makĩria. Ningĩ kĩmera gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩkiuraga rĩngĩ mboco nĩ tũrahandĩte na iratuĩka cia kũmĩra thĩ nĩ gũcokera tũracokerire rĩngĩ ona mbembe ho. No rĩu nĩ tũreĩkĩra hinya nĩ tondũ nĩ tũramenya wega atĩ ona twarĩmĩra kĩrĩa kĩho rĩ Ngai ahota gũtũhe kĩndũ. Koguo nĩ tuge kĩmera gĩkĩ rĩ twetereire Ngai aringe kĩama tondũ ona kĩu kĩngĩ noguo twetereire Ngai aringe kĩama gĩake. Ũguo noguo ingĩtua kuga. Kĩũria kĩa mũico ũrĩmi nĩ watwarirwo thĩinĩ wa thirikari cia matũũra. Hihi thirikari ya kaunti gũkũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra ũrĩmi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ hihi? Nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra kwa mahinda tondũ rĩngĩ nĩ tũrareherwo rĩngĩ fertilizer na ĩgakorwo rĩngĩ ĩrakinya manuthu. No nĩ tũngĩhoya korwo no kũhotekeke
tuheo fertilizer wega nigetha andu othe mahote kurima to tariu twi mugunda-ini tutire nginya na fertilizer na turarima uguo kiria mundu ahandire nakio kwa bahati nzuri tuhota kureherwo ringi fertilizer no turi ona mwihoko. Thank you. Ni uge wa arimi kuma guku mwena wa Kimandi na ungirora ni ukuona ona mbeu njithi ona oni makoretwo makihimbiria urimi ni ukuona hena mbeu njithi mararima hau airitu anini na ngakirwo ni uhoro makoretwo makihimbiria na njira nene guku mwena wa Kimandi. Indi kwa ihinda riri gucokerie mwaro imwe kwa imwe kuma Kimandi Kimorori muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ni njitagwo Joseph Wachira. Thagio Wachira kuma kuria mwena wa Murang'a na ne turathie na mbere tukiroragirwo ni mundu witagwo Karigiba ni ngukwirite mucina oro undu mwena Tito Waitito Muthe kuma kuria mwena wa Kinangofu ni andu amwe aria marathie na mbere na gutirorera muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya uge waku tukirikireria muno makiria ngweraga ciugo ciaku cia muico na muno makiria uhoro wigie andu mabatie gwibanga atia ndagika no mbura irathie na mbere na kura andu no mauge kana mecirie twi thiini wa kimera kia thiguku mariganirwo ni gwibanga andu mabatie gwibanga atia muno makiria arimi na muno makiria andu aria waranagiria nao o muthenya undu ringenda kwira arimi ni ati mundu ndakae gwetigira kuhanda na mbura eno tondu ino uteithio tondu ona ngiura ihinda kiria kiagirire no kuhanda irio iria cigamainie na ihinda riria turona tengirugama tondu ni twene kura mweri wothe wa December reke twibange wega to make sure ati mbura eno ndinorira thi ni yatiga ya tuteithia wa muico ndu ria ngienda kuga tondu nie ngoragwo kuria mwena wa Olkarau no muthi tukwaragiria uhoro wa mibango na ni ni ngoretwo ihinda inene muno ngiteithiriria arimi uhoro wigie mibango ya urithia wa ng'ombe cia iria na ni njui ndereti ino twene muthenya wa umuthi no twende kumitwarithia na mbere na no wega aria me mwena uria wa Nyandarua na Olkarau tukoragwo harehetagwo Bankers Estate niho ofici itwiri na niho tugeragia guteithia arimi kumonia njira iria mangithondeka irio nacio cia ng'ombe niki magirire gwikira niki magirire gukorwo makihe ng'ombe ciao niguo iria rikorwo rikioneka mangitucerera hau ni tukuhota kumathomithia makiria mogo twamathomithia muthenya wa umuthi tumonereria njira iria njega mangihota gwiteithia tondu Nyandarua ni tugaga ni land of milk mangioka hau ni tukumateithiriria tumonie njira njega uria magirire gutukania irio niki magirire gwikira murambirie kurima hapo na ipo ni hindi turambiriria na ni program njega na kiria kiho no gwikirira tugwikirira ta thirikari ikirire ikorwo igituthomithia no tondu ithuĩ tuyo no horo wigie iria murimi angitucerera hau hetagwo Bankers Estate office itu hau ni tuguka na tumutaririe wega tumwire niki ng'ombe yaku yagirire niguo irute iria ringi niguo ikorwo igiguteithia makiria na niguo uteithio cio korwo kionekana na wa muico hihi tutanarikia no nyende gukigeithia arata akwa me kuria Olkarau haria tariu haria ha muguna haria hetagwo Eden na aruti wira aria tukorwo tukirutithania nao kuria gwa CDF ya Olkarau na mubunge wakwa David Njuguna wa Kiaraho munginyenda mungiuka hau ni mukunyona twaranirie tuteithanie tuonera tugukuria bururi. Thank you muno mucina Sam ni undu wa gwitikira guka thiini wa session ya Inooro TV na wagicoka kuria kaunti-ini ya Nyandarua kimageithie muno makiria na ugithie na mbere na kuruta wira mwega muraruta wa guteithiriria arimi na githomo kigie uria mabatie guthie na mbere ngatho muno makiria gathoni ndrenda guikiria mwaro kuri we mwena ucio ngi wa studio na wakiigua muthenya wa umuthi ni mahinda tutari namo no ni tungiaririria maundu maingi muno makiria megie urimi na uria andu mabatie gukorwo magibanga mwena ucio wa studio. Thegio gicimo na tugiuka gutiriha bwana Kimani nyambe njuke kuri we ni tuona arimi no mari migunda-ini no kio marekira no kaingi ukoraga murimi ni arima mbura ni aura wega no haria ha kugetha taringi mbura ni akiria na magetha make magakorwo ti magetha mangieterera angikorwo matigukinya thoko ihinda-ini riu no guthuka meguthuka tatara arimi uhoro wa kwigitira kumana na hathara area ya thutha wa magetha. Arimi matua kugetha irio ciao ni matunganaga na mathina ngurani muno tondu toguo kuiguite murimi uria wagitengera akiuga ni ati ona kugira irio kuma mugunda no ukoretwo kwina bara na nditi nene na ona arimi aria marimaga indo iria
cingĩigĩka ihinda-inĩ ta mbembe na mboco gwakorwo atĩ tũngĩcoka thutha nĩ kuona atĩ mbembe ibataraga mbura mahinda kwa mahinda na mbura ĩrũmanĩrĩire, na rĩmwe rĩrĩa mbembe ciakũra itibataraga mbura nene ta rĩrĩa irambĩrĩria. Koguo wa mbere nĩ ingĩamba kuga atĩ arĩmi hĩndĩ ĩrĩa yothe mararĩma nĩ wega mũndũ akoria mũtaaramu wake mbembe ĩrĩa ĩbataire kũhandwo gĩcigo kĩrĩa akoragwo, na mbembe ĩrĩa njega hihi ĩtahingũkaga rĩngĩ matũ mayo rĩrĩa mbura ĩraura ndĩgakĩingĩrie mbura, na mbembe iria kaingĩ ciakũra cinamagia mũtwe wacio nĩgetha mbura ndĩgakiure ĩingĩrĩte. No kũngĩkorwo kwĩna mbura nene mũno kana kwĩna ũhehu mũingĩ na ũgunyu mũingĩ rĩrĩa mbembe ĩragethwo, mbembe citũ nĩ igĩaga thumu na igabutha, o ũndũ ũmwe na indo ingĩ ta kabici na ona indo imwe ta waru. Rĩrĩa ciatuĩka cia kũgethwo nĩ ibuthaga kana ikaga gũkinyanĩria matukũ nginya rĩrĩa mũrĩmi angĩbatara kwendia. Koguo njĩra iria imwe tũngĩhota gũteithia arĩmi nacio cia ũigithia nĩ atĩ nĩ wega arĩmi merutĩre gũkorwo magĩcokereria makũmbĩ-inĩ mao, mathome njĩra iria njega cia kwanĩka mbembe, gũciũnũra na gũcicuria ciĩ manja. Manja nĩ ũrĩa mbembe ciohagwo igĩrĩ igacurio, na o toguo noguo ingĩmera ningĩ magerie embrace njĩra ingĩ njerũ cia kũhifadhi indo. Na nĩ tondũ wa ũhinyĩrĩrĩku wa arĩmi na rĩngĩ ũingĩ wa indo iria mararuta rĩ, nĩ kwagaga gũkinyanĩra ihinda rĩega kana mĩtaratara mĩingĩ ti mĩarĩre ya kũgitĩra indo ciao. Koguo oho no ndũithie arũgamĩrĩri kana atongoria a matũũra mathiĩ na mbere na kũigithia thĩinĩ wa infrastructure ya Gold House na transport system igakorwo irĩ njĩra cia gũkua indo icio, na ona arĩmi mabundithio korwo nĩ indo kũgetha ta makorobia. Ukiuga ũhoro Bwana Kimani, indo ta makorobia makagethaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura mũno nĩgetha indo cio itigacoke gũthũkia. Koguo ũndũ ũngĩ ingiuga wa mũico nĩ atĩ mbura ĩno nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, maĩ maitũ nĩ megũcokereria, ithima citũ nĩ cikũgĩa maĩ rĩngĩ, koguo nĩ ihinda rĩa gwĩtahĩra maĩ na kwĩigĩra nĩ ũndũ wa ihinda twerekeire rĩa ũmũ na rĩrĩa rĩtakũhota kwĩgirĩrĩka. Nĩ ngatho. Thengiũ mũno Bwana Kimani. Bwana Mũciri, tũgĩũka kũrĩ gũtiriha no ũkorwo ũgĩtara mwĩroreri maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka nĩgetha ndagekore ũgwati-inĩ kana angĩkorwo ũgwati-inĩ ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka nĩgetha egitĩre kumana na mũtino. Okay. Nĩ wega. Njokera rĩngĩ njuge nĩ wega gũkoragwo twĩ andũ a gũthikĩrĩria mataro marĩa mokaga. Na ta rĩu ona rĩu tũrarĩra mbura, kwĩna arĩa mararĩra riũa. Ũngĩona wega andũ arĩa matũtaragĩria ũrathi wa rĩera matwĩrĩte gĩthimo gĩkĩ kĩa October, November, December, mbura ĩno mĩena na athikĩrĩria arĩa me mwena wa Upper Eastern, andũ me Isiolo, Marsabit, andũ me mwena wa North Eastern kũrĩa Garissa, Wajir na Mandera, hamwe na arĩa me mwena ya coast nĩkuo tũrora ũhoro wa Tana River na Mombasa na Kwale na Kilifi, kwĩna riũa makĩria. Na tũkĩrora mbere tũrauga atĩ mweri wa January na February gwakorwo kwarĩte makĩria na nĩ gwakorwo tũkĩaga irio, tigakorwo na kĩmera kĩega mĩena ĩyo, na no wega andũ meharĩrĩrie nĩgetha kĩrĩa mangĩhota gũkorwo marĩ na makĩiga wega, ũguo twerwo haha makaiga wega nĩgetha mĩeri ĩyo yakinyĩrĩra rĩ gwakorwo na gĩa kũrĩa. Tũgĩcoka ũhoro wa maĩ kana mbura ĩno ya munĩko, nĩ wega gũkoragwo na kĩndũ ta iburi rĩraihu kana kamũtĩ ũkaroraga harĩa ũrenda gũkinya nĩgetha ũgakaroraga ũriku ũtanakinyĩra hau. Ngari kũrĩa tũraiga ngari mĩena-inĩ ya bara tũgakorwo tũgĩkĩiga kũndũ gũtarĩ na rũĩ nĩgetha maĩ maingĩha matigagũkorere hau ũrĩ. Gũkĩra igũrũ wa bridge ĩkoretwo ĩna maĩ makĩria, no wega kwĩgitĩra ũkaga gũkĩra handũ ta hau. Na ningĩ njokere njuge hamwe na thirikari ya National Disaster Operation Center ta Mũtharaba Mwĩkũndu nĩ tũkoragwo na ũrĩa ũngĩhota gũtũkinyĩra, nĩguo ngugĩte mũndũ angĩhũra namba 1199 nĩ agũtũkinyĩra. Namba nĩ wega mũmĩige tondũ ona mũndũ angĩkorwo na thĩna wa meciria no hũre namba ĩyo na ũkahota gũkorwo tondũ kaingĩ andũ ta arĩa marathamio ko no nginya akorwo kana tuge ta kutuona mwana thereretio no nginyagia andũ acio makorwo marĩ na ũingĩ wa meciria. Nĩguo na namba ĩyo no ũkora mũndũ hau thimũ-inĩ na agũkwarĩria na agũgũtara na mũgatwarana wega. Koguo kiugo gĩaku kĩa mũico makĩria kũrĩ aciari ihinda rĩrĩ ciana ciĩ mũciĩ na mbura nĩ ĩraura. O tũrĩa hakũgwetetwo hau mbere-inĩ nĩ atĩ aciari marore ciana mũno
na hingo iria marenda guthie gwibundithia gwithamba mathie kana gutubira mathie swimming pools iria ciena instructors kana lifeguards na magakoragwo makiuria wakinya handu orenda guthie na boat okoria mwina jackets mwina life jackets nicio tucitaga personal flotation device mwina jacket kana nduri ndikurehana ndigutonya boat yaku riu andu magithie kuhuruka magithie Mombasa makaroraga haria marenda guthie gwithambira makamenya kwina andu maramarora nigetha magatonya mai-ini macio tari na uguo kaba guikara we moyo kigoya kiino ki moyo thengio muno ucio ni bwana Anthony Muciri kuma kuria kwa Mutharaba Mutune kana Red Cross na ninge no tuma na bwana Kimani Kamauria ni mutaramu wa maundu megie urimi gatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa gutwarana na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tugakihoka ni wakorwo ugithoma maundu maingi na mega makiria ma uria wagirirwo gukorwo ukigitira kumana na mitino kugigakinya ati kuria uri mbura ni gukiura ikire ni ndire no ndongetiga gukwendithĩria miaraho miega njĩtagwo Gathoni wa Njehia no ndikiuma wika guku thiini wa studio wa Njehia na hau niho tugutirihira tabarĩra itu ya uge waku muthenya wa mwambĩrĩrio arĩ mande ya mbere ya mweri wa Dithemba riu ndi njũĩ kĩmudi nĩ kĩambia kũingĩra kĩa mambura ma thigũkũ tuma mwena ũyũ ũngĩ na Samuel Mucina ũrĩa tutaragĩria oro wĩgiĩ mĩbango na ũrĩa andũ magĩbatie gũkorwo magĩbanga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mohoro ma Inooro mĩaraho nĩ maracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene na producer wa muthenya wa umuthi kana wa mutabarĩri munene etagwo Haron Njoroge niwe ukiuma na ithuĩ tabarĩra ya uge waku no igathie na mbere muthenya wa rũcio na igithiaga na mbere kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia muthenya wa gatano ni twakena nĩ ũndũ wa we gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inooro TV niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph.